Niece getagwo Niko karanjĩra ukienda akiusalimia Muthoni. Oh. Wa Kirumba nampenda sana, ni role model wangu. Nĩ gatagĩtarĩ. Asante. Oh, a doctor. Yeah, she's a nurse or a doctor. Oh, thank you. Oh. Akwendete mũno mũno mũno. Thank you so much. Na arereirwo gũkũ, erutaga Gĩkũyũ nawe. Oh. Ĩ. Andũ aingĩ nĩ marigagwo, why do I speak Gĩkũyũ? Yeah, na waciarĩirwo rami-inĩ. Nĩwageithio. Shiro Naivas kubwa. Nĩwageithio nĩ mũthee Ndegenye. Nĩ ndĩramonire mena mũndũ ũgwĩtwo Gathaia Dennis na Ngoni wa Thoita. Na Gathaia nĩ ararĩ na nyamũ ĩno ĩkuagwo nĩ athuri. Walking stick. He rĩtwa rĩtagwo. Mũthĩgi. Ĩ. Ĩ. Ah. Ĩ, meeting yao ya team Kwĩgangara. Ĩ. Ĩ. Eh. Ĩ. Aya, ai, kũrathiĩ atĩa? Nĩ aracagũrirwo. Ũngĩkona mũndũ ena mũtĩ ũcio mũthĩgi, ũcio nĩ mũndũ ũracagũrirwo. Oh. Haiya. Rĩu kĩama kĩao rĩu nĩ kĩneneha kĩraneneha rĩu. Kĩu kĩama nĩ gĩgũtuĩka political party. Ĩ, nĩ ndĩronire. Ĩ, ũngĩona akua mũthĩgi rĩ. Ĩ, nĩwe ũrarĩ naguo. Eh, very soon rĩu nĩ ũkũigua nĩ kĩarĩ register gĩ kĩama kĩa opposition. Secretary wake nĩ Ngoni. Ĩ. Ngoni ararĩ wa kũ welcome babes na team Canjamũka na team Kwĩgangara. Good job. Thank you, thank you guys. We love you boys. Mũthee Ndegenye. Yes. Gĩkonyo aroiga e mĩtambo-inĩ na akauga happiest birthday to Dama. Dama, happy birthday Asante again. sana Gĩkonyo, na usalimie team Car Wash. Wageithio nĩ mũrĩithi wa Greenlight Electricals kũrĩa Kamũkũnji. Daudi Moi Avenue. Eh, mũirũrĩ Komothai. Sanchez harĩa hetagwo Mount Kenya Shapers. Mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Thumbi wa Ken Mali Ventures. Aha. Eh, na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyũ wa Farmfort. Mheshimiwa Kĩbeti araiga e mĩtambo-inĩ. Eh, Shegeje C Silver Mist. Ehe. Alex wa Jamii Pishori na Shiro wa Kubwa Seeds. Alvan Kinyua e mĩtambo-inĩ. Yes, Simon Shoba wa Signature Murang'a gaithĩka mũno. Sanchez, thank you na Bonta. Alex wa Infinite. Martin wa Raw Material arauga e mĩtambo-inĩ mũno. Boni wa Brimac Electricals. Na Martin wa Raw Material tũgeithanĩrie harĩa Knox. Harĩa iti harĩa Kĩrwara. Nĩ Kĩrwara. Ĩ, Kĩrwara, ĩ. Yes, Ah. kũrĩa ndakwĩraga I've been there severally. Yes, thank you so much Martin wa Raw Material kũrĩa gwĩtagwo Thikapa C. Twĩna ngũkũ mũndũ. We have been there. It's a very nice place. Aha. Yeah, ona nĩ kũrĩa ruo ndwaraga I'll take you there one of these fine Please days. do. Yeah. Shiro wa Uhuru Market. Grace Gĩcehe kũrĩa Nyĩrĩ. Aha. Mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Njoyo akiwa Germany. Salome wa Summit. Yes, Tim Jenga ni hapa kwetu People Daily. Dr. Hook. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Velma. George wa kũrĩa Ciata no rĩu aranjĩra e mĩtambo-inĩ George Koimbũri. Aha. Na tũgeithĩrie mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩbirũ Ng'aĩ arĩ o mĩena ĩyo. Msoto gũthikĩrĩirie mũno, ũcio nĩ Karanja bundi wa ngwe harĩa junction ya machinery. Ageithĩke mũno. Wacira wa Sarvi ndakinyire tene mũno. Caris Jeremy Roriga e kũrĩa Umoja. Aha. Na tũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Njaũ. Yes. Harĩa Charina. Na mũndũ wĩtagwo Jimmy wa UN na nĩ nguonete akĩgeria kũhũrĩra, no nĩ njũĩ arenda kũhe cia mũndũ gwĩtwo mũrata witũ wĩtagwo Shiri Shiri Kenji. Yes. Tondũ mami wao nĩ ahurũkĩte. Ĩ, pole sana. Ĩ, mami wao wĩtagwo Lucia wa Mbui Kenji na nĩ nyina wa Shiri Kenji na angĩ aingĩ, na ahurũkĩire nĩ ahurũkĩte, ahurũkĩtio kũrĩa KU Teaching and Referral Hospital, na andũ maracemania kwa mwarĩ wĩtagwo Shiro Kenji kũrĩa Kĩamũmbi Kahawa West. Pole sana. Na Holy Family Basilica na Sirimoni Farm Kalalu na Nyuki kuma thenacara cia hwainĩ, na mami wa Shiri Kenji, Lucia wa Mbui Kenji, akahurũkio kũu Sirimon Farm Kalalu na Nyuki muthenya wa Friday the 2nd of August 2024. Shiri manze, pole sana we na familia yako, poleni sana, tutakushikilia, pole sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wanyu Shiri, pole pole pole, na arĩa othe maracakaya tũkamahe pole citũ. Yeah. Na no ndĩkĩrie heane pole kũrĩ mũrata wakwa wĩtagwo Evans Kamotho, nake nĩ atigĩtwo nĩ mother in law Margaret Wanjirũ, na akuire tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ. Mathiko magakorwo tarĩki 1 mweri ũyũ wa kanana ũyũ tũrathiĩ kũrĩa Gatanga Kĩhũmbũ-inĩ village Mũkarara Gatĩ Igũrũ. Ũguo poleni sana mũndũ ũgwĩtwo Evans Kamotho na family yanyu. Poleni. Na no tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. All right. Asante sana. Lucy Koi araiga mĩtambo-inĩ sana. Chef Numi akoragwo Qatar. Purity Wainaina akiwa Marafa. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua Maina wa Gĩkomba. Jugushu mtoka Nax araiga e Doha. Katal. Yes. Ah, Komothai finest MC tuned. MC kacarie kũrĩa Girigiri. Na tũgeithĩrie Rusaki wa Fresh Cuts na mĩrĩ wa Ngarĩ. Mbura wa Jane araiga arenda rĩrĩ atĩ rwĩmbo rwa Ngarĩ wa Kambera rwĩtagwo atĩ tigana na niĩ mũiru mũiru wakwa kindĩria gwaku. Rĩu nĩ rwega, rĩu nĩ rwega. Tigana na niĩ, atĩ tigana na niĩ mũiru wakwa. Ũyũ nĩ sister ya Karaikũ Master, no igũrũ rĩa arenda atĩ tigana na niĩ mũiru wakwa kindĩria gwaku. Na ti mũndũ aratema. Atĩ na niĩ kindĩria gwakwa tĩrĩruo marenda. Ta twethere, twethere no nginya tũrũigue. Wangarĩ wa Kambera. Ĩĩ, twethere rwĩmbo rũu. Mũndũ akindĩrie gwake. Ah, Kambera nĩ ngũrwetha in a few minutes right away. Rĩrĩ David Maina wa East Capital. East Capital. Ĩyo nĩ mũthigari harĩa wendete mũno. Wambura Junior akiwa Limuru. Na Shiro Bliss akiwa kule Thika Thika. Na tũgeithĩrie Lydia Mwangi kũu Thika. Na tũgeithire mheshimiwa wa Thika Thika wĩtagwo Alice Ng'ang'a. Ageithĩke mũno mũno. Eni. Mũrĩithi wa burudani nĩ ndakuona. Karibu sana. Ndirango wa Hardinat, Mwora wa Upendo, na Lydia Mwangi. Na Lydia Mwangi e kũndũ gwĩtagwo Thika. Thika Thika. Ndũkĩhe skiza tune ĩno nĩgetha njethe rwĩmbo rũu na ihenya mũira wakirie gũka. Angĩkorwo nĩ ũracaria handũ ũngĩgũra mbegũ cia mboga cia kienyeji ta managu, saga na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre, cera nduka-inĩ o yothe ya Tupande by One Acre Fund. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Skiza tune. Yes, kwĩgwatĩra skiza tune thaka. Skiza tune njega andũ makũhũrĩra magatuĩka entertained. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũtũma demo N kũrĩ 23175. Demo N ũkamĩtũma kũrĩ 23175 ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. He ndũmĩrĩri ũgũtũmĩrwo nĩ Safaricom ũrũmĩrĩre makinya mau nĩgetha wamũkĩre skiza tune thaka ĩrĩa andũ magĩkũhũrĩra magaigua makenete. Ũratũma demo N kũrĩ 23175. Demo N kũrĩ 23175. Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme, Kameme. Right, ithaa rĩrĩ nĩ ngorororoka na wakiri itũ nĩ makinyĩte nĩ Stacy, tondũ Stacy wa digital akĩrĩ haha na no tũgũtambũra arĩa mekũrĩa live on Facebook. Dama the birthday girl aranjĩra aumĩte kũrĩa Turkana nĩ egũkorwo agĩtwĩra where is the party, where is the birthday party. Vincent nĩ ndakuona, thank you so much. Ndiũĩ kana nĩ ũcokereirie wĩra, asante. Ndirango wa Hardnut ekũrĩa gwĩtagwo Thika. Shiri nĩ ndona wĩ mĩtambo-inĩ na of course nĩ ndagĩkũhe pole ciakwa, tuko pamoja sana, nitakuja matanga. Asante, asante, asante sana. Right, wakili kũratuĩka ni kama wamegomea. Kabla waje tupige hii biru. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani, nĩwe tũigire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ, kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo Kameme kũrĩ SMS 24224. Ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Gũkũ gwa Showmax kwĩna shows nyingĩ cia gũgũkenia mũthenya o wothe wa wiki kwambĩrĩria Monday nginyagia Friday. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 39. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School. Barabara ya Salgad ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya bara. Nĩ wega ũgĩtwarithia ngari barabara-inĩ ĩno. Do not overspeed. Petans Driving School nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithania driving gũtigĩrĩra our drivers mena discipline na makaiyũkia road safety as a habit. Kwĩyandĩkithia ũmũthĩ ũka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimũ nĩ 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. Aitũ mũtinjĩre nama na mũtirugaga nyũngũ ĩmwe mũndũ arĩ na mũciĩ wake kĩama gĩtirũgaga rũĩ nĩkĩo ndoria kĩũria kĩndong'o kĩarĩire thumu nĩ ũndũ wa kwaga mayũ kĩrĩ kwĩia ciaia ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩ yagĩrwo kirĩrĩria thuti ti ruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ ime itianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku. Ũka. Ikũrũga ti kwega ndiĩrũga kĩragire ũthoni na irũga na mũciĩ ũyũ niĩ ndikoima kuo ona ngĩikia mĩguĩ ta njege mĩtheko ĩtarĩ gĩtũmi yumaga kanua ka irimũ mũkorĩ mwana ndoraga na ndaingatwo nĩ mũrũme. Kĩrĩ kwĩia ciaia ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩ yagĩrwo kirĩrĩria thuti ti ruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ ime itianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku. Mũrĩa na gatĩ ndoĩ mũrĩa na kara nĩ kwĩhaĩaga na mũrimũ wa mũcoka nĩguo kĩrĩaga mũndũ aciari nĩ ndamũtũma mũthiĩ mũkamũkanie tondũ mũthĩnio nĩ kuona rũga mũthĩnio nĩ wagi. Ĩkĩrĩ kwĩia ciaia ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩ yagĩrwo kirĩrĩria thuti ti ruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ ime itianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku. Mbarĩ ya reke ngone nĩyo mbarĩ ya mũhuto ũyũ mbarĩ ya reke ngaigue nawe tũraga ngito-inĩ cia nyũmba nĩguo yone cia kwaria mbarĩ yanyita ngũĩ ici mweri mwaria cienerirwo arigagwo nĩ kwaria ciake. Ũikĩrĩ kwĩia ciaia ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩ yagĩrwo kirĩrĩria thuti ti ruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ ime itianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku. Haiya. Uhu. Wangũgĩ no ũraigua hau? Haiya. Ona gathoni wa mũcamba nĩ mũira ndamũtũmĩte. I thank you so much Wangari wa Kambera araiga tigana na niĩ mũiru wakwa hinyie cia gwaku na niĩ hinyie cia gwakwa, a very good one. Nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo twĩna wakiri na tũkũnorwo kĩwatho twĩna maũndũ maingĩ megiĩ kuma the new cabinet second batch ĩrĩa yarekereirio last week. Twina ũhoro wa kũmenya kana Raila, the man, the enigma, the king of coalitions, na mĩtego na maũndũ matiganĩte. The Kikuyu nation twĩkũ, the new digital identity cards, na ũhoro ũcio ũramba kũrũgamio nĩ High Court temporary, twambe tũmenye waga kũ renew na waga kũrĩhĩra gĩbandĩ gĩaku 1000 kana 2000, ũgũtuĩka alien, we ndũrĩ wa gũkũ kana gũcoka gũthiĩ atĩa, nĩ watiga gũtuĩka citizen wa Kenya. Na kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, since independence, gũtirĩ gwakorwo kwĩna ũndũ ta ũcio. Mawakiri aitũ nĩ matũkĩtwo kĩwatho, ithuĩ tũgataũkwo nĩ cai na kũmũgeithia, nao experts arĩa angĩ magataũkwo, ndagĩtarĩ agataũkwo nĩ wĩra wake, mawakiri watho, njorua cia kothi, ng'ano ciao, DJ, hit or miss, rĩu gũgagĩikara ũguo na tũgakena mũno. No tũkĩrĩ o hau, mũndũ ũgwĩtwo Gathemba T Master. Yes. Wakiri, wakiri mbũrũ wa macua hotho no kũingĩra. Wakiri mbũrũ anga ndaraire. Ĩno hura na agũrĩra matatũ-inĩ. Nĩ ta ingĩ ithiũrũrũkagio harĩa ha njerũ tũikarĩte, ũkona ũmba magĩthima mũbuto ũguo na ngingo mena maina wa Limuru. Anyway. Ĩno yahĩtũka oya ekĩra ya kũmũigana. Amĩcagi na amĩmanji na cati ya papo ndagũkĩũrio no watho tondũ ũkĩrĩ Ahana brace. Karĩithi. Gekĩra tai. Ndũkwanja- We mwendete na macokio. Na nĩguo Harrison ũmũthĩ mũkĩhũrĩte polka dot ties, ndĩreciria ũrathiĩ igoti-inĩ waima haha. Nake mũndũ ũgwĩtwo Dr Adrian ekĩraga ta ndagĩtarĩ atarĩ ndagĩtarĩ, rĩu agakorwo we wakiri na wakiri mũnene, of course the brains, no iguire twĩrire na ndigiri hakuhĩ 5. Of course our senior, wakiri mbũrũ wa macu arĩ haha all the way from Gĩthũngũri, onake araiga no gũthiĩ, no gũthiĩ rĩu, na ndirakuona wakiri, ndĩrenda ũka ũkĩ ũguo. Ndĩha, ndĩha. Tondũ regardless ya ũrĩa ũnjĩraga, I'm looking beautiful. Ngwĩciria kwendia guoya, ndiũĩ kana ũramenya ũmũthĩ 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 nĩguo mũthenya mũthenya to ũmũthĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtombo nĩ kwarĩ na ũndũ mũnene mũno, andũ makiuga ngemi 5 cia kahĩĩ, tondũ nĩguo wakiri mbũrũ wa macwa okire mũhuro wa riũa. Ngai, no ũikaire ũguo. Wothe rĩu no gaka goti-inĩ karĩa gaka twokĩte twĩ twĩrĩ birthday ya Uhuru na gaka gakwa ciokanĩirie hamwe rĩu ngĩ na Happy akĩnjĩra- birthday. Thank you very much. Oya ũracea birthday na ndama wa kũrĩa Kĩamba. Nĩguo, nĩguo. Happiest birthday na Ngai akũhe mĩaka mĩingĩ. Nĩguo, nĩguo. Na ndũgakunge, ũthiĩ o ũguo ũthiĩte. Ngũthiĩ oro ũguo. Yes. Nĩngwĩra ndĩ mũndũ wa gym, ta rĩu rũcinĩ 5 no korwo nĩ nyuma barabara ngĩteng'era, ndeng'era gym ta mathaa 2. Yes. Ndĩ mũndũ wa swimming. Haya, nĩ ũtubagĩra? Rĩu Harrison wakĩigua. Kenya Joy. Na ngagĩcoka gakĩrwo kanyamũ karĩa ndĩrakĩrĩa, nĩ nyendaga kũrĩa tuirio organic. Rĩu ũguo nĩkĩo nĩguo tũrera thuri ta kamũndũ nĩgetha makinyie mĩaka itũ. Kamũthonge wa cuma no kũgwa. Irio ũtarĩaga ũkandehera. Na ngĩhota gwĩcira na nĩ andũ njega ndĩmwere nĩ tũrakena kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, no ngeithi nyingĩ mũno ira ndĩratindire kũrĩa Juja Farm, kanitha wa PCA, program ya JPRC, na ndĩrerwo nĩ andũ acio ndĩmũgeithie mũno. Thank mawakiri you. mothe nawe na timu yothe. Thank you. Na mũtumia wĩtagwo etagwo Agnes. Agnes nĩwe ũkoragwo nĩ coordinataga maũndũ ma JPRC kũu. Nĩ marakenire mũno na maiga ma program ĩno ĩkĩambĩrĩria makorwo mathikĩrĩirie. Mũthuri wĩtagwo Jim nake etagwo Mr Elephant, oimĩte kũrĩa kwa Kamũndũ kũrĩa Metumi Ndigi Magũrũ Mũrang'a, arathiĩ kinya Ethiopia, tũmwĩtaga Elephant Man, kũ protect nyamũ cia gĩthaka, elephant na nyamũ cia gĩthaka. Ndiũĩ kwĩna nyamũ wa kĩrumba twĩtaga dinosaur nĩ ciathire mũhuro wa riũa. Nĩ tũretigĩra ciana cia cikũ kana nĩ igakorwo Cia indo ta Stacy. mĩrũthi na giraffe. Koguo mũthuri ũcio areka ũguo na nĩ tũrenda tũramũsupport na ndoima Thank you. haha ndĩramũjoin harĩa Low Stars nĩgetha tũhote ndĩmũkinyie Thika, kinya arathiĩ kinya Ethiopia, na nĩnjũĩ kinya Ethiopia nĩ tũgakorwo twĩ hamwe. And happy birthday. Thank you very much. Me Elizabeth Kang'ethe araiga happy birthday. Nĩ ndakena mũno. I'm very excited. Yes. Ũmũthĩ kinyua na kamũndũ ndakaanjĩrĩria ũru, ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũkenu mũthenya ũyũ. Waringa igana wakiri, I know you're proud. Nĩ mĩaka mĩega. Nĩ mĩaka mĩega, nĩ ngĩmenwo. Athuri matirĩ kũhitha mĩaka ta ma babes. Wa maroigire life start at 40, I turned 54. Oh. I'm very proud of Wow, wow, that's na so macembe good. ndirĩ ndĩracokia thitũ. Ndĩrĩ okuo. No ndĩrarĩa, no ndĩrarĩa kĩrĩa kanyama. Asante. Very good. Wakiri Dr. Adrian, tondũ ũraigua agĩgũthekerera icio njimu angĩoya kwanza angĩkorwo athiĩte kũndũ na mũrigo macere na itumbĩ magere kuiva, finished. No Ngai akĩrĩ o gũkũ. Wakiri Adrian, how are you? I'm fine, thank you. Good to see you. Good to see you, looking very nice. Thank you. Ĩni. Ĩĩ, ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ. Ũrona Ũhana ũrĩa tũmakanagia. Ũyana ũrĩa mũmakanagia. Yes. Thank you so much, karibu sana. It's a pleasure. It's a pleasure. Na njambe njuge happy birthday. Yes. Kũrĩ wakiri Mbũrũ Machua. Thank you very much. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩ aroneka nĩ mũhoreru. Mũhoreru. Ũmũthĩ Aya, ndũkamũthorie. tũkĩhĩngĩcana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na ndaigua na nginya mĩaka yake rĩ. Na ndĩciragia atĩ nĩ ena mĩaka mĩingĩ kũngera ndona. Ĩĩ, ndona nĩ Gen Z. Ndĩ wa Generation X. Generation X. Ĩĩ. Ah, fantastic. Niĩ ngũkwĩrirĩria mũtũrĩre mwega mũraihu. Thank you very much. Ĩĩ. Thank you very, very much, Daktari. Ngai arokũgĩa mbere. Thank you very much. Kaura akĩigua kũrĩra wakiri. Nĩ excitement, nĩ excitement. Gũkinyia mĩaka ĩyo ti kĩrĩa. Nĩ kũmenya kũrĩa ũgereire na wĩ muoyo. Nĩ Ngai, nĩ Ngai na athuri a kanitha. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ciugo icio nĩ cia hota wakiri Mbũrũ wa Macua. Sure. Ĩĩ. Akĩigua kũrĩra. Ahehenjekete biũ. Imagine. Na tũkwĩhoka no egũkĩhota gũgĩcira. Yes. Na aremwo no tũkũmũ understand. Twĩkuo no tũracira. No mũthĩ no nginya tũmwethe. Yes. Tũmũtware handũ. No nginya. Nĩgetha rĩu tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wa gũkũngũĩra. Ahutie one for the road. Ĩĩ, mĩaka ĩyo ti mĩnini. Nĩ nyua karia, nĩ nyua karia. Ĩĩ. Harĩa kĩrĩa Blue Road no tũnyue karia. Ĩĩ. Ĩĩ, na tũrĩe O kanyamũ karĩa ũkwenda. Yes. Ĩĩ. Nĩko tũgũgũtungata nako. True, true. Thank you very much. Ĩĩ, njuge nĩ wega nĩ gũkorwo twĩ gũkũ rĩngĩ. Yes. Na Ngai agagĩtũteithia. Nĩguo. Rĩu nĩ hetwo ndũmĩrĩri nyingĩ na ngeithi nyingĩ mũno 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 nĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matũthikagĩrĩria thĩinĩ wa The world. Kenya na nja ya bũrũri. True, yes. Mathikagĩrĩria specifically manjĩraga mathikagĩrĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa watho. Oh yes. Nĩgetha tũmanũre. Nĩguo. Na magakĩnjĩra ngũgeithie, ngaheo ndũmĩrĩri ya mwanya nĩ chairman Yes. wa budget ya National Assembly. Yes. Etagwo Mheshimiwa Ndindi Ndindi Nyoro. Nyoro, yeah. Ekũrĩa gũgwĩtwo Kĩharũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wow. Aranjĩra aranyitithania kĩrĩma na barabara. Ũmũthĩ ararũnji bara yumĩte kũndũ gwĩtwo Gaitheri. Gaitheri. Ĩgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Thũita. Auma hau nĩ egũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karĩciũngũ. Karĩciũngũ. Ĩĩ, atemanie bara ĩngĩ yume Karĩciũngũ. Wow. Ĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gĩtũi. Gĩtũi. O nginya Kĩrogo. Wow, wow. Na tohoro ũcio ũtarĩ mũiganu nĩ ekuma hau athiĩ handũ harĩa junction ya Nyoka Nyoka, handũ hetagwo Kĩagũthũ. Ti Nyoka Nyoka. Nyoka Nyoka Road, ĩĩ, he barabara ĩtagwo Nyoka Nyoka. Ĩĩ, nĩ harĩ mĩnyongoro. Ĩĩ, ĩĩ, handũ hetagwo Kĩagũthũ. Kĩagũthũ. Amĩambatie nginya Kaganda. Wow. Ĩĩ, rĩu rĩ ũcio nĩguo tũtirĩ na mahinda ma gũtarĩria maũndũ marĩa mothe aragĩka. No nĩ agĩtũmana ngeithi. Nĩ atũmana ngeithi nyingĩ. Na ndĩrarĩ kwake kũrĩa Kayuyu na nĩ marutĩte wĩra mwega kũu guothe local 20. Good job, good job. Thank you, thank you on his behalf. Yes. Rĩu nĩ tũiguaga twĩ proud tondũ kũrĩa Kĩharũ ngwĩciria twathurire akiri na kazi. Ĩĩ, kwĩna ũhoro mũnene mũno ũrathiĩ na mbere kũu. Yes. Na nginya maũndũ ma macukuru rĩu kũu andũ mathomaga secondary mũndũ arĩhaga o 1,000. Wow. Ũgathoma. Wow. Rĩu it's a model constituency. Ũcio nĩ Na nĩ mũno kũroka tũrenda. andũ nginya from very many parts of the world. Kwĩna atongoria maraumĩte mabũrũri from some African countries. Yes. Gũka kuona. Wow. Ĩĩ, ũthii Good wa na job. mbere. Good Because job, Mheshimiwa it is Ndindi Nyoro. exceptional. Good job. Rĩu ngakĩona nĩ wega ũhoro ũcio tũkĩũgwete. Weka wega tukauga nĩ weka wega. Ĩĩ. Good job, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na nĩ rĩrĩa tũkwaria nake nĩ akĩnjĩraga wĩra ũcio aheirwo nĩ president. Yes. No nginya aũrute na aũhingie na ateithie bũrũri mothe handũ warũma. Good job, good job. Rĩu ngũkĩhoka maũndũ maitũ mothe no magũthiĩ makĩagĩraga. Mũikari wa Kĩharũ nĩ akĩigua arĩthiaga era migũrũ. Rĩu kũu barabara rĩu kũu ciothe ikũnyoroka ihana nding'oing'o. Kũnyorokia na ndĩndĩ. Very good, thank you so much. Asante. Karibu sana na nĩ njũĩ tũkĩrĩ tayari mũndũ gwĩtwo Harrison Kinyanjui. Thank you very much. Mũthĩ nĩ waruta gathaa karĩa gakũrorera wakiri Mbũrũ wa Macua mathaa. Nĩ gathaa ga gũthiĩ Court of Appeal. Ndũrana ko. Nĩ very nice, karibu sana. Thank you very much. Geithia mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria handũ wa rũma, ndakũgeithia na nĩ thengio mũno nĩ gũtũnyita mbaru. Na Ngai nĩ ngatho mũno kũrĩ we nĩ gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mbũrũ wa macua, nĩ ningĩ ona ni nĩ ndagĩkwĩra happy birthday. Thank you, thank you, brother. Ũkũngũĩre na gĩkeno kĩnene mũno. Nĩ ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ gũkorwo nĩ ũkinyĩtie. Ona nĩ ngũragia Dr. Adrian, Bruno kaga ategucĩrĩrwo rĩ, nĩkĩ gĩatũma acererwo? Ndacoka ndona pa Mbũrũ nĩ oka, ndamũria, "Mbũrũ, karĩumba atĩa? Karĩ kĩgĩrire ngũĩ nĩ kũborwo aborirwo iria jaketi yagĩthiĩ?" Nĩ surprise. Rĩu aige nĩ surprise. Nĩ ndakora kajamu kanini kuma harĩa Pangani njũkĩte ũguo, no twagĩkinya. Ndũkamake. Karibu sana. Thank you mũno. Na mũthikĩrĩria, nĩ ndakena kũigua maũndũ marĩa maragĩkwo kũrĩa kĩharũ, no rĩu gakiũria rĩu na kũrĩa kũngĩ andũ matakĩhetwo wĩra nĩ president rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Na nĩ wega andũ makĩrutirwo wĩra. Is all good. Rĩu kwĩna kĩũndũ kĩrekĩkire na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria akorwo agĩcũrania. Thirikari ĩno itũ rĩ, nĩ gũkorwo nĩ ĩratongorio kana nĩ ĩratongoria? Kũrarĩ na Olympic kũrĩa Baranja, nĩ marakĩhingũrire. Na tũrona mũini ta Celine Dion. Celine Dion. Na Lady Gaga. Rĩu tigacio, harĩa kũhingũra rĩ, hararĩ na gĩcanjama gĩa kũnyũrũria Ũkristiano. Oh no. Ĩĩ, nĩ hararĩ na gĩikaro harĩa the Last Supper. Ndikĩũĩ kana Dr. Adrian kana nĩ marakĩonire na mbũrũ macio. Na nĩ kũracokire ira kũratangathwo nĩ organizing committee atĩ nĩ twacoka mũhera nĩ kũnyũrũria Kristiano, tondũ niĩ nguona delegation ya Kenya nĩ ĩragĩrĩirwo kwĩra Faranja organizing committee ĩyo ya Olympic, mũkũnyũrũria atĩa Ũkristiano, wĩtĩkio? Rĩu tũka haha mathako, ũgacoka ũkona arũme mehumbaga ta atumia, a matũraga macenjagia, metagwo transgender. Transgender. Na rĩu ndĩragwĩta ũguo tondũ rĩrĩ, kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩrendwo gĩthereme thĩ, na ti wega kũnyũrũria atĩ wĩtĩkio wakwa. Waku, tondũ wĩtĩkio waku, ona penal code, penal code nĩ yugĩte ũngĩka gĩko gĩa kũnyũrũria wĩtĩkio wa mũndũ ũngĩ, no una watho. Na rĩu kũguo rĩ, delegation ya Kenya, niĩ harĩa hara ndĩroria nĩ gũtongorio kana nĩ gũtongoria, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtongoria. Delegation ya Kenya nĩ kĩndũ gĩtagwo significant player Olympic, tondũ mathiĩ mahenya kũu no tũĩ nĩ ithuĩ njorua. No delegation ya Kenya ndĩnaria na gũtirĩ mũndũ ũrateta na kuga transgender rĩ, na kũrehe ciana ikĩonio maũndũ mau rĩ, kinya harĩa hakoragwo na theme ĩngĩ ya nĩ ũrathoni na ũhoi wa ngoma. Kĩrĩa Olympic committee ĩrekaga rĩu, magacoka makauga ndi to apologize, no gĩko gĩkĩ kirĩ na nĩ mahĩtia manene mũno. Yashamwagika. Ngakiuga ĩni rĩu kamĩtĩ ĩno itũ rĩ, andũ aya marathire mahenya rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kuga ithuĩ nĩ twaregana na gĩko ta kĩu. Okorwo nĩ watuĩta mahenya rĩ, na ngerenwa rĩ, rĩngĩ ikorwo ci ngerenwa na mahenya, no ti kũrehe ũhoro wa kũnyũrũria wĩtĩkio na maũndũ ta mau. Wow. Thank you so much. Thank you. Anita Thumbe, nĩ ndakuona na nĩ ndona Kigo aranjĩra twetereire mheshimiwa Ndĩndĩ kũrĩa Gaitheri. Oh, very good and all the best. Asante sana. Nĩ twaigua kũrĩa aragĩthiĩ, nĩ twaheo ndeto icio nĩ Dr. Adrian na tũgakĩra heshimiwa itũ arĩa mararutĩra mũingĩ wĩra all the best. Tũkwanjĩrĩria na the cabinet, the new cabinet, second batch. Mũthenya wa Wednesday, the 24th of July, President Dr. William Ruto nĩ aririe ũhoro wa nĩ arekereirie marĩtwa ma CSs maigana ũna. Arĩho tũkĩona mũndũ ta Kipchumba Murkomen na Salim Mvurya, Trade and Investment. Murkomen arathire kũrĩa kwa Youth Affairs and Sports. Ndĩreciria acio nĩo hihi mangĩragĩkĩaria, no korwo nĩ makĩapicĩtwo either way kana no, PSs are there. Alfred Mutua aratwarwo kwa Labour, Justin Muturi, former AG, aratwarwo kwa Public Service, Rebecca Miano ũrĩa wahetwo gĩtĩ kĩu kĩa AG aratwarwo kũrĩa kwa Tourism. Ningĩ kũrakĩgĩa na coka ya Ali Hassan Joho, na nĩtũramuonire kũrĩa mwena wa Mombasa mũthenya wa ira, na nĩ marĩ na mũcemanio wa keheri mena president. Araheo kũrĩa kwa Mining na Blue Economy, na siende tena tuambie hata hiyo ya blue, najua mimi naweza ifanya ikuwe purple. Na nĩ wakĩmenya nĩ ODM deputy party leader 1. Wycliffe Oparanya arathi kũrĩa kwa cooperatives, akĩrĩ party leader 2. John Bandi arathire gwa treasury, arakĩrĩ ODM national chairman. Opio Wandai, Energy and Petroleum, arakĩrĩ the National Assembly minority leader wa ODM. Ndikĩũĩ what's your opinion ciĩgiĩ second half of the cabinet nominees, expectations, ODM Raila Baba officially in a government, nĩ mũrona ta cabinet ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩdeliver? Na ndĩreciria he position ĩmwe tu hihi ya East Africa na Attorney General itakoretwo ĩkĩrekererio, no nĩ mũrona ta cabinet ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra? Na tũkiuma hau tũkũingĩra thĩinĩ wa Raila na ũhoro wa gũkorwo nĩwe the king of coalitions, na ngũnyitithania ũhoro ũcio tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũflow tũkĩaria ũhoro wa cabinet. Wakiri nĩ magũthiĩ mahutĩrire tondũ ti ũhoro mũnene, nĩ raini 3 kana mawoni ma ndagĩka 1. Hĩndĩ ya thirikari ya Moi, corporations from the Moi's Corporation, Kibaki coalition government, nusu mkate nusu mkeka, Uhuru handshake, Ruto ni broad based government. The veteran opposition leader nĩ akoretwo mũndũ ũraingĩra thĩinĩ wa ũtongoria either through the back door kana otherwise. Is he the king of coalition in Kenya right now, with ODM gũkorwo makĩheo portfolio ya cabinet, CSs? Ndikĩũĩ what's your take. Raila nĩ kĩrathimo, is he a blessing or a curse of Kenya Kwanza's, kana Kenya's democracy, the Kenya democracy? Tondũ ndikĩũĩ andũ magĩthuranaga nĩkĩ, na ndikĩũĩ what's the way forward, na mawoni manyu megiĩ the ODM gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari, na Martha Karua's NARC Kenya gũkorwo makiuma thĩinĩ wa Azimio coalition. Icio nĩcio ciũria tũkwanjĩrĩria nacio nĩgetha tũgĩcokereria thutha wa mohoro tũnorwo kĩwatho, na nĩ njũĩ tũkũnorwo tũnoroke tondũ maũndũ ma ũmũthĩ nĩ quite interesting. Wangũi wa Ndiranguoke, ndagĩka 5 tũcokererie. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Mtu akitaka kwenda hiyo ng'ambo kwa ajira anapatiwa passport ndani ya wiki moja, hahitaji hata pesa ya kulipa ndege. Sisi tutalipa ndege. Rĩu rĩ, nĩkĩ niĩ manjũragia okorwo nĩ andũ angĩ mauge ndĩ mũkabira ona ndingĩmaka? Kĩrĩa kĩmakagia nĩ mũndũ mũgĩkũyũ ũciarĩirwo gũkũ. Ararehaga anake atatũ magatindaga makĩgũthagũtha wodi ĩno ya Bibilioni, gavana ndĩrĩ nginya dispensary. Marariganĩrwo o mwaki ũrĩa ũtwekagia mũcumaa noguo ũmithagia rĩũmba. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Kandarathi ya waki wa thibitarĩ ũmwe Kiambu nĩ ũkanjĩtwo nĩ ngavana Kimani wa Matangi. Na kwendekithio kwa atongoria a ODM ndundu-inĩ ya amĩnĩsta nĩ gũkũnina ngucanio cia kĩũteti. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ akanjĩte kandarathi ya ũrĩa ũrakaga thibitarĩ wa Rari Level 4, nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gwĩkururia harĩ kũrĩkĩrĩria waki wayo, ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Wanjikũ wa Wanjikũ. Gwĩkururia kũrĩkia waki wa thibitarĩ wa Rari Level 4 nĩkuo gũcũngĩrĩirie mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga thibitarĩ ũyũ gũkanjĩrwo kandarathi yake nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi. Mũndũ ũyũ ndĩrona tũgũtũra nake haha agĩtũrĩra njarũ atĩ nĩ arathondeka thibita na ndakarĩkia. Rĩu niĩ ndĩroka haha ndĩramũtũmĩra andũ akwa tũreka mathabu, ndĩramwĩra rĩu njĩra itũ nawe ya kũiguithania no woe indo ciaku weherere thibitarĩ ũreke ndehe mũndũ gwaka thibitarĩ. Waki wa thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru warugũrĩtio nĩ First Lady wa hau kabere Margaret Kenyatta mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2018, na warĩ ũrĩkĩrĩre gwakwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2, kũrĩa wabatiĩ gũkorwo ũrĩkĩtie gwakwo mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2020, ĩndĩ ũgakorwo ũtarĩkĩte nginyagia ũmũthĩ. Constituency ĩna andũ hakuhĩ 700,000, na ũtare atĩ kũndũ kũu gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩthio nĩ mũndũ atuĩke atĩ nĩ akomio handũ theatre athĩnjwo, tiga atĩ ũhoro wa cancer na kĩ atĩ ka operation ga kawaida. Tondũ wamũrĩha ararehaga anake atatũ magatindaga makĩgũthagũtha. Wodi ĩno ya Bibilioni gavana ndĩrĩ nginya dispensary. Wamatangi akiuga ũũ nĩ ona thengia wa gũkorwo nĩ arĩhĩte mwene kandarathi ũcio makĩria ma mirioni 20 aingĩra wabici. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda tũrĩkanĩre nawe ũndũ ũmwe thĩinĩ wa mĩeri 6 thibitarĩ ĩno ũrĩkie. Kĩa mbere ndamũheire hakuhĩ mirioni kĩta 16. Arokaga akarehe andũ erĩ makahutahutagia harĩa na ngurumara kũhũrahũra steel ũguo ũgakora wiki ng'ima ena andũ erĩ haha na tena no araruta wĩra. Ningĩ tũgĩũka tũgĩikara thĩ nao kũrĩa wabici ngĩmwĩkĩra kĩta mirioni 6 nĩgetha oke wĩra. Agĩũka ũngĩmwĩra yake. Rĩu aikari mwena ũyũ makĩgĩa na mwĩhoko mwerũ thutha wa Wamatangi kũmerĩra atĩ waki wa thibitarĩ ũyũ nĩ ũgakorwo ũrĩkĩte gũgĩkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Rĩrĩa twĩna accident barabara-inĩ tũtionaga gwa gũtwara andũ aitũ. Rĩu hĩndĩ ndarĩ na accident ndathire Rukuma ngĩcoka ngĩthiĩ nginya Limuru na kwĩna jam. Nĩ tũtecekaga mũno tondũ tũtirĩ na thibitarĩ hakuhĩ. Gavana nĩ ekaga nĩ atwa nĩ egũtũrĩkĩria thibitarĩ. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho Wanjikũ wa Wanjikũ. Directors 29 kuma zone 4 ya Macani nĩ macagũrĩte David Wanjohi Ndung'u kuma gĩthĩi-inĩ gĩa Gathuthi ta mũmemba wa bodi ya zone ĩyo na nĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩratabanĩirio thĩinĩ wa gĩthĩi kĩa Macani kĩa Iria-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ ithurano iratabanĩirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũke wa Ng'ang'a. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra certificate yake Wanjohi ũrĩa nĩ mbeũ njĩthĩ wa mbere gũthurwo kuma Tetũ kiuga itanya rĩake inene nĩ kuona nĩ macokia riri wa mũrĩmi na kũmwĩkĩra ciringi mũhuko kuona atũire anyarirĩtwo nĩ tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rũrũ. Na ũrĩa ingĩrĩra arĩmi nĩ atĩ ithuĩ niĩ ti hĩndĩ ndaingĩra rĩa mbere ndĩna ũhoro ũyũ wa macani na ũrĩa ingĩmerĩra nĩ atĩ kũmenyerera indo ciao na gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere gwĩkĩra mbeca mũhuko. Slogan yakwa nĩ atĩ andũ tũcokerie arĩmi kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtĩo through kũmahe kĩndũ gĩgwĩtwo dignified income ta atĩ macani no mandĩke mũndũ o harĩa arĩ arĩ o mũciĩ gwake. Hamwe na ũguo nĩ magũthiĩ na mbere na kũmenyerera kĩgĩna kĩa mũingĩ na gũtigĩrĩra macani nĩ matuĩka mũmera ũngĩandĩka mũingĩ wa zoni ĩno wĩra matagweterera mawĩra mangĩ. So ithuĩ rĩu nĩ tũrauma ũhoro-inĩ ũcio wa ũhoro wa atĩ kuga atĩ ng'ongo fulani tũrarora mũndũ kũringana na capacity yake. Mbeũ njĩthĩ niĩ ndĩ hau nĩ atĩ tũkũrehe maũndũ mogarũrũku kũringana na atĩ o aciari aya ene macani nĩ matũthomithirie na twĩna capacity ya gũcenjia factory. Gĩturwa gĩkĩ hau kabere kĩranyitĩrĩirwo nĩ Michael Kamau Ngatia na hau kabere gake karĩ na ũrĩa warĩ chairman wa KTDA gũkũ bũrũri-inĩ Peter Kanyago ũrĩa watungatire kwa makĩria ma mĩaka 20. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Iria-inĩ rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na mĩhang'o ya kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũgũia gũkũ bũrũri-inĩ no ithiĩte na mbere gũtherema na kũgacĩra. Mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũtungatĩri Dorcas Rigathi arauga mĩgendere ya mbeũ njĩthĩ kũhĩnda njohi cia ibango na kũhũthĩra ndawa icio nĩyonekete gũkundera. Rĩu Dorcas arenda anyiti itemi kũnyitanĩra harĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩhang'o ĩyo. You'll find is if you go to some of the counties where you used to find young men dirty and lying on the road, now you don't find that one as much. And that tells me there is an indication that this war is being fought, and we pray that we are going to win. The other thing that it has made me very happy, and I'm excited to continue with this. Na mũthia, seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago rĩu nĩokĩrĩire amwe a atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ gũkararia itua rĩa atongoria amwe a kĩama kĩa ODM gũkuruhanio thirikari-inĩ na njĩra ya kwendekithio gũtungata iturwa-inĩ cia amĩnĩsta. Mandago arauga ikinya rĩu rĩa gũkuruhania atongoria acio thirikari-inĩ nĩ rĩkũnyita itemi rĩa bata harĩ kũhorohia ngucanio ĩrĩa ĩthamakĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda oro hamwe na ĩhote kũhĩtana na ũkabira. Mũtongoria wa bũrũri endekithĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM John Mbadi ta minista wa kĩgĩna na anini a mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa ODM Ali Hassan Joho ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro hamwe na ũtonga wa maĩ-inĩ na mũrunawe Wycliffe Ambetsa Oparanya ministry-inĩ ya Labour rĩrĩ nake mũnini wa kana mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ Opiyo Wandayi Endekithĩtio gũtungata ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka. It is the right decision made at the right time to stabilize this country. Kwa hivyo watu kama Kalonzo and others wenye 2007 walisema wameingia kwa serikali kustabilize, unless they are forgotten, Raila Odinga, the party leader of Azimio One Kenya, has equal rights also in this republic to make a decision to stabilize the country. Ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin himself. Himself. Mwago mũtheri. Hiyo ni kuepuka korobosta na inches za majenzi. Nakwambia korobosta yenyewe duchu. Kwa bahati akakuwa anageuka hivi kuangalia nani anakuja, korobosta ikapita kwa masikio. Na wacha nikwambie mtazamaji, msikilizaji, korobosta ikipita kwa masikio, wewe mwenyewe utasikia vile utasikia. Akasema nimesikia. Canjamuka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Expressway nĩ kũhĩkĩka, ndũkarigwo nĩ ithaa, ndũgatigwo nĩ ndege kana hihi biacara ya hinahi ũrenda kũhingia Kitengela. Patterns Driving School tũrakũhe confidence, road stability, car control, maintaining moderate speeds, road safety, ũgatuĩka a very skillful driver. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, wĩteithie Juja, Makongeni. Thimũ nĩ 0705 050504. Tũcerere our Facebook page, Petans Driving School and Computer College dash Kenya. Petans Driving School, tunakujali. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 12. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Stanbic. Angĩkorwo wĩna biacara ya gatagatĩ nĩyo medium sized, akaunti ya Pamoja Trader Business kuma kũrĩ bengi ya Stanbic nĩyo ũrabatara gũkũria biacara yaku. Ndĩrĩ marĩhi ma o mweri, ndĩrĩ minimum operating balance, na nĩ ũkuona insurance ya nginyagia 500,000. Ũhoro makĩria andĩka kiugo unlock ũtũme kũrĩ 22208. Wathiĩ kũkuĩte gĩkunia kĩnene ũguo. Na ndagĩka 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Safaricom nĩyo official sponsors ya Team Kenya mathako-inĩ ma Olympic 2024 kũrĩa Paris. Safaricom nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria Kenya ingĩ kũhingia iroto ciao na nginya ĩgateithĩrĩria Kenya kũgĩa na ngumo na igweta thĩ yothe. Safaricom ĩrarũgama thutha wa Team Kenya. Rekei tũkũngũĩre mabingwa aitũ kũrĩa Paris. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka Mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na kwenda Kameme. Twĩna wakiri Kinyanjui, twĩna wakiri Mbũrũ wa Macũa na twĩna wakiri Dr. Adrian Kamotho. Nao mbere ĩyo angĩkorwo no wende skiza tune njega ya thimũ yaku rũgambi rwega, tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na nĩ free, gũtirĩ kĩndũ ũrarengwo. 23175. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town 92.3 FM. Kameme. Kayo Kamuingi. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na tũgũcoka mawoni-inĩ ma wakiri megiĩ ciũria icio igĩrĩ ngũrĩtie ciĩgiĩ the new cabinet second, the new cabinet, the second batch, na ũhoro wĩgiĩ the king of coalition. Nĩ ngũrĩtie ni Baraka ama ni nani kwenye Kenya democracy. Twarie nawe birthday, the birthday man himself. Thank you, thank you, thank you very much. Nĩ kĩũria kĩega na njuge namba ĩmwe nĩ ngwenda gũcokeria andũ acio megwĩtwo Gen Z nĩ wĩra mwega. Kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi safe hĩndĩ ya Kibaki nĩ tũronire cabinet ĩkĩhera, nĩ tũronire kuma twaheo wĩyathi finance bill ĩkĩrega gũtuĩka implemented, na nĩ tũronire kinya ma MP ona andũ makĩhinda gũtwara ngari nene makoiga matikwenda kũmenyekana nĩ ma MP, ona barabara kinya ikagĩra. Nĩ tũronire through Gen Z president akĩ dismiss cabinet. Nĩ tũronire kinya makanitha makĩambĩrĩria kũrora, makambĩrĩria kwĩyũria kana nĩ makoretwo makĩruta wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire, gũkorwo every Sunday nĩ maraheana pulpit ĩgakoragwo nĩkuo kũrathiĩ kũrumanwo, andũ magĩikanagĩria ciugo itagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ kanitha-inĩ. Koguo njuge number one, I'm happy the president nĩ ndĩrona ona ta rĩu nĩ ndĩramũthikĩrĩria rĩrĩa arĩ kũrĩa Meru, nĩ ararĩ kũrĩa Mombatha, nĩ ũraigua nĩ ararecognize akoiga he kaũndũ araranire. I'm sure all the MPs nao nĩ maranĩte na nĩ tũĩ ta rĩu nĩ woria ũhoro wa marĩtwa marĩa maratwarirwo kũrĩa bunge. Nĩ njũĩ it won't be business as usual kũrĩa parliament. Nĩ njũĩ andũ acio nĩ megwĩta kamũcemanio meurie ũrĩa mekũrora marĩtwa macio. The other issue nyonete ta rĩu nĩ ngũroraga registrar of political parties akiuga already kwĩna ciama cirenda kũbomwo, andũ matwarĩte marenda ciama cia Gen Z, tondũ nĩ ũĩ nĩ twoigĩte wa Kĩrumba around a third ya Kenyans matiaikirie kura na gwatuĩrio mũno nĩ andũ aya anini a Gen Z, na rĩu nĩ mambĩtie kũmenya mena voice, nĩ maronire no moige kaũndũ na gathikĩrĩrio. Koguo njuge woria ũhoro wa cabinet secretaries, the second batch ĩrĩa ĩrathondekirwo, na njuge for me it was a little bit disappointment, tondũ andũ aya president oigire madismiss rĩ akiuga matiramũteithia kũruta wĩra. Aya ũraigua amwe nĩ ũĩ marakĩrĩ na manage maingĩ mũno, na nĩ ndĩrona amwe macoketio gũkũ. Andũ ũraiguaga opulence, mũndũ nĩ arenda kuga ndĩrekera thaa ya mbeca cigana ũna, na amwe nĩ tũĩ kinya background ciao. Koguo tuge ona kũria a bigger question, andũ aya nĩ maraheirwo itĩ iria ciagĩrĩire. Ta rĩu ũngĩrora nĩ Kipchumba aratwarirwo kwa youth, we know he's a lawyer. Anake aya maranegenaga nĩ ũndũ wake, nĩ waigua nĩo aratuĩka kũrutithania wĩra nao. I know this country, out of the 50 million Kenyans or thereabout, kwĩna andũ mena experience ya sports, na ndĩreciria president nĩ ũndũ wa kuona the complaints ya Gen Z nĩ angĩrarorire among andũ aya twĩna anake onamo maimĩte kũrĩa Rift Valley, kũrĩa Kipchumba oimĩte, mena history njega mũno na mangĩhota kũruta wĩra ũcio wa CS. Nĩ wona mũndũ ta Alfred Mutua nĩ ona kũrĩa ikamba-inĩ atuĩkaga nĩ mũndũ wa cinema, na no mũndũ ũcio ũngĩrora kuma aheo wĩra wa cabinet secretary foreign affairs, tondũ nĩkuo arakĩrĩ na diaspora, aroima kũu aratwarwo tourism. Ũngĩrora maũndũ marĩa ekĩte gũtirĩ mũndũ ũngiuga, na nĩ njũĩ nĩ mekũrio ciũria icio mathiĩ kũrĩa, tondũ nĩ magĩetereirwo mũno na vetting ĩrĩa ĩrekwo wa Kĩrumba ndĩgũkorwo ĩ ordinary. The biggest vetting ĩrekwo nĩ Gen Z. Already nĩ mambĩtie gũthondeka gũkorwo na data bank ya andũ aya othe kũmenya history yao, ona kũrio tondũ nĩ ũrahetwo mĩaka 2, what did you do with them? Mũturi nĩ nĩ wakiri nake nĩ wamũtwara kũrĩa kwa public service, kũrĩa kũratwaraga njamba ya rũrĩrĩ. So no ndĩrageria kũria andũ aya they have complained. I mean, rather I want to repeat wĩra president oigire atĩ nĩ arona andũ arĩa aheire wĩra matirahota, nĩ aramenya wĩra kũmakĩra, tondũ wa Kĩrumba ũngĩhe andũ incompetence kana ũhe andũ wĩra nĩ mũndũ competent na mũndũ ũcio wamũhe kũrĩa wĩra atagĩrĩire. Ta rĩu wakiri to gwĩtwo Dr. Kamundu angĩtua kũrĩa gwake law firm, ona ũngĩthiĩ ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ medical, ũkorwo wĩna first class honors, ndangĩkũhe wĩra kwandĩke wĩ legal officer kũu, tondũ nĩ ũĩ yes you are, doc, you are medical doctor. Atĩ ndĩ mũmemerekia. Kana ona ta rĩu ona ta rĩu ũngĩruta ũngĩoya Kĩnyanjui ũmũtware hau ũikarĩte, ũkũigua na nĩ wakiri mũũgĩ mũno, nĩ ũiguaga aragia gĩthũngũ kĩrĩmwe na maniũrũ, ũmwĩre ta rĩmwe wamũtigĩte hau ũngĩona nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa, tondũ that is not his job. No ũngĩmwĩra igoti-inĩ nĩ ta thamaki waikia kĩ ũikĩtie maĩ-inĩ. Rũĩ-inĩ. Koguo ngũiga nĩ that's a concern, andũ arĩa maraheirwo wĩra na kũheo the wrong portfolio, kĩndũ mũndũ atarĩ qualified. Na ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta Kĩnyanjui, ona ta rĩu no ndio mũhe wĩra tondũ nĩ ũiguaga nĩ wakiri mũũgĩ, no ena capacity ya gũthiĩ gwetha hihi agĩethe andũ arĩa mekũmũ advice eke atĩa. But the bottom line, kũgĩkorwo kwĩna andũ qualification, give that person who is qualified. Woria ũhoro wa timu ĩno ya ODM, for me it was a disappointment, tondũ Nĩ andũ metagwo Kenya Kwanza marĩ na manifesto yao, na andũ magwĩtwo Azimio marĩ na manifesto yao. Ndiũ ũrĩa Mbadi arĩ kũrĩa treasury egũthiĩ kũ implement kĩndũ gĩtagwo bottom up. Nĩwe akoretwo akĩmĩhũra from the word go na timu yake ya Azimio. Nĩwoya mwanake wĩtagwo Joho. Joho ndigũkĩmwĩta mwanake mũno tondũ ngwĩciria nĩ wagĩikangĩtie tũmĩaka. Nĩ ũiguaga tondũ nĩ inyuĩ mwatwĩrire media atĩ arĩ na D minus. Mũndũ ũyũ ũngĩthiĩ, tondũ nĩ tũthiaga Mombatha, ũngĩũria kaũndũ karĩa arekire two terms, nĩ wamũoya wamũtwara mining, atĩ nĩwe ũrathiĩ kũu kũngaithia ũhoro wa mining, na nĩ ũraigua nĩ tũrathiĩ tũkĩdiscover a lot of minerals thĩinĩ wa Kenya. Nĩ wathiĩ wamũhe wĩra ta ũcio. Oparanya nĩwe rĩu mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo e mũciĩ akĩrora kĩrĩa grandchildren ciake, mũndũ ũrĩa serve two terms. Na nĩ waigua anake aya maroiga twĩna anake athomu mena masters, mena doctorate, mena chain of degrees, mangĩhota kũruta mawĩra maya, no merwo nĩ Ruto na inyuĩ ambai mũikarange mũciĩ, reke tuoe mũthuri ũyũ mũkũrũ tũmũtware kũrĩa twarwo cooperative. Wĩra mũingĩ ũyũ ũiguaga wĩtagwo wa Gen Z kana wa hasora ũra implementirwo ministry ĩno ya cooperative. Ndiũĩ tondũ akoretwo na andũ aya nĩ ndĩraigua kinya media mũngĩthaka ũrĩa makoretwo makĩhũra ũhoro wa makoiga matingĩingĩra thirikari ya Kenya Kwanza ĩhana ĩhana, magacoka makoywo makaingĩra kũndũ kũu na makaingĩra na moko. Wandayi nĩwe leader of the minority bunge, nĩ anengerwo ministry very serious, tondũ energy, kana tũraria ũhoro wa iganda, tũraria ũhoro wa value addition, tũraria ũhoro wa gwitũ mĩciĩ, tũraria ũhoro wa renewable energy. Mũndũ ũyũ nake nĩwe agĩkoretwo maũndũ mothe against Kenya Kwanza na nĩ etĩkĩra. Koguo ndĩreciria ĩno nĩ ta video kana ta video like a cinema tũrathiĩ kuonio nĩ andũ aya, na ndĩreciria mareka ũguo nĩ kĩndũ gĩtagwo selfishness, nĩ ũndũ wa greed, nĩ ũndũ wa gũkoroka nĩgetha makaheo kamũcara kau. Na nĩ woria ũhoro wa Raila. Raila kuma hĩndĩ ya Moi nĩ akoretwo nĩ aingĩrire thirikari ya Moi, akaingĩra ya Kibaki, akaingĩra ya Uhuru, rĩu e gũkũ. Na ndĩreciria Raila is basically I think he's becoming opportunist. Mĩaka ĩrĩa enayo no Akĩrĩ athũkie. njorua wanyu. Akĩrĩ njorua waku. Reke ndĩkie tondũ ũngĩhĩtia Reke Kenya njũĩ na wĩ mũrata wakwa no ngwĩra nĩ ũrahĩtia, na harĩa ũreka wega nĩ ngwĩra nĩ ũreka wega. Because we are friends. Raila he maũndũ mega mũno. Niĩ mũndũ wa kĩrumba ũkuoho mĩaka 9 akĩrwĩra ũhoro wa bũrũri, gũkũra akĩaria ũhoro wa democracy, kwaria ũhoro wa kũrepeal section 2A, he maũndũ mega ekĩte, no harĩa eka mahĩtia kana tuona mũsupport in other forums, this is a very fundamental mistake na aramĩkia ũkũrũ-inĩ wake. Na atige kũhenia Kenyans kuga atĩ ti ODM ĩ kũrĩa ĩthiĩte Kenya Kwanza. Already andũ aya matingĩingĩra matarĩ na blessings cia mũndũ gwĩtwo Raila. Nĩ tũraiguire kinya akiuga nĩwe wamerire, akiuga already tũtikwenda thirikari ya Raila ya mũndũ gwĩtwo Ruto eherio nĩ Gen Z. Koguo ndakwĩrire nĩ ngwenda gũcokera rĩu tũtirĩithagia ng'ombe na mbũri nĩ ciarĩire, tũrĩithagia andũ. Raila nĩ atige kũhenia Kenyans, nĩ aingĩre kũu. No ndĩmwĩre Gen Z no mararora thirikari ĩno yarega kũdeliver, because andũ acio ũguo ndona maheo wĩra, they may not deliver. Mamenye Gen Z matirĩ marakoma. Koguo ũrona matikũruta wĩra? I don't see them doing much. Na tũraigua fununu ikiuga Raila nĩ arenda referendum to change the 2010 constitution. No tũkĩo gũkũ wakiri Harrison Kinyanjui. Thank you What's your mũno. take na the new batch na ũhoro wa the king of coalitions? Rĩu gũkũ bũrũri twĩ nduma-inĩ na nĩ kĩbii kĩrokire rĩu kĩratũkora rĩu harĩa tũrĩ. Ũmakĩtie Adrian ona ndaretĩkia tondũ arigwo thitima ĩrĩa ĩ gũkũ rĩ. Mwerekera witũ nĩ ũrĩkũ? Tũgũthiĩ kũ akorwo twĩna watho rĩ na tũtirarũmĩra watho ũcio rĩ? Mũndũ agoka agathukathukia ũguo rĩ, gũgacoka gwatuĩka ĩ thirikari nĩ taharagana. Rĩu twakũhe wathani ũcio ũkorwo wĩ mũtongoria, akorwo nĩ rũrĩrĩ rwa kĩrĩma moka makũnyita mbaru we wĩ Ruto, ũmũthĩ ũyũ maraigua menja nĩ ta heho-inĩ. Wacoka warehe, okay, nĩ warehe aretwo John Ng'ong'o. Oh. Joho. Ng'ong'o. Mbadi. Oh, Mbadi, yeah. Ĩni, Ng'ong'o. Nĩ rĩtwa rĩake. Rĩu rĩ Mbadi nĩ ũcio nĩ anyuguta ciugo we ona thirikari ndũramenya kũrĩa mũrathiĩ korogoco, nake Joho akauga we ono ũranjĩta wĩ tau nĩ taki ũguo kĩndũ gĩtagwo integrity. Ĩ gũkorwo nĩ ũigĩrĩrĩki, matirĩ na ũigĩrĩrĩki. Nĩ ta kĩmbu, ũmũthĩ me haha, rũciũ me harĩa. Na nĩ waigua Mbũrũ akiuga atĩ rĩu ona hena kĩama kĩrabomwo atĩ kĩa Gen Z. Ngũria Mbũrũ katarakinya akĩmatara. Article 91 sub article 2 ya katiba kayugĩte atĩa? Mbũrũ yugĩte ndũngĩ form kĩama bũrũri wa Kenya kĩrĩa kĩna ũrongoreria gender, ũkabira, atĩ mwenyiwe mũrĩ a coast political party. Kĩu nĩ kĩama gĩkananie na ũkabira na kuga ithuĩ kĩama gitũ nĩ kĩa Njaruo tu, kĩama gitũ nĩ kĩa Baruya tu, nĩ gĩa Gĩkũyũ tu. Rĩu kuga Gen Z kĩama kĩu, political parties registrar nĩ araregire na aragire kũringana na watho. Wacoka ũkaigua hena andũ mateng'era igoti-inĩ, reke twandĩkithio twĩ Gen Z. Rĩu ona Gen Z nĩ twarĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Gen Z nĩ mũgambo wao nũ woka wa kwĩra atĩ we wakĩrumba we Gen Z, we ũrĩa nĩ Gen X nĩ mũkoroni. Ndĩrauga the definition of you has been defined by someone else. Very good. Rĩu rĩ, andũ aya nĩ makũruta wĩra andũ mayo aya wĩra. Rĩu rĩu nĩ kĩeha mũno waigĩrĩra mũndũ harĩa gĩthomo, minister of education, na nĩ wakiri. Rĩu ngakiũria nĩkĩ aithirĩtie mũno nĩ agweta na nĩ auga atĩrĩrĩ, ona ũngĩndehe haha rĩ, wakĩrumba rĩu kabungo rĩu agaka ũguo ndahutia rĩu nĩ kũhoria. Rĩu nĩ ũmemerekia ũrĩkũ ndakorwo ngĩka? Rĩu harĩa nĩ waigĩrĩra mũndũ atĩ ministry of education, nĩ ngerekano ndĩraheana, nĩ wamwĩra thiĩ twarithia kĩrĩa ministry of education ekũrutia kũ, egũcokia ha gũtangĩcaria mũndũ wĩ gĩthomo-inĩ expertise ĩyo. No haha rĩ, nĩ gwĩthara Ruto aretharaga mm. Otå ndagwetete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona rĩu tharĩkĩra nĩ yoka kuma kwĩ mũkoroni rĩ, na nĩ ekũng'aũrwo rĩ, nenda gwa resign rĩ, na nde resign hĩndĩ ĩno athing'ĩrĩirie harĩa gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩguo acaria Raila. Raila nake rĩ, nĩ akorwo akĩona kamweke nĩ kerehe ciakorire waco mũgũnda. Mũgũnda. Ĩ nĩ ũyũ ndekorerera goka gũkerwo gũkĩrwo atĩ nĩ araikĩrĩirio nĩ aramandĩkirwo kĩmanjĩka kĩa 2 birioni gũkĩrwo ndiũĩ, I don't have the evidence. Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nake ti mũtongoria no kũria net effect wĩ ũrerorera wĩ wa rũthiomi rĩ, watigwo wĩha ũcoke ũrore bũrũri ti gwakwo ũrakwo. Rĩrĩa wanjĩra atĩ Joho na nĩ ndiramũcuka gwatuĩkĩte gũkĩrwo na nĩ maũndũ mandĩke atĩ nĩ akuruhanĩtio na maũndũ ma ndawa cia kũrebia, ndĩ na ũira ũcio, ndiũĩ, no nĩwe ũcio Oparanya, nĩwe ũcio ena kĩrĩa ongoing ongoing cira cira ũrathiĩ ũrathiĩ na na mbere. mbere wa EACC ungumania kũrĩa ararĩ. Rĩu ngakiũria atĩrĩrĩ, andũ aya marehwo nũ? Nĩ Raila na Raila gwatuĩka atĩrĩrĩ, matirĩ na agreement. Ruto nĩ araugire ithuĩ tũtirĩ na agreement. Political Parties Act yugĩte section 14 sub, 14A subsection 1C, na ngwĩciria Dr Adrian no amake hau. 1E 1E, section 14A subsection 1E ya Political Parties Act yugĩte ũngĩkorwo wĩ kĩama gĩkĩ ũcoke ũnyitane na maũndũ ma kĩama kĩngĩ, you will be deemed we ũgũtuo nĩ waumire kĩama kĩu. Rĩu ũkaigua acibuna marauga atĩrĩrĩ, ODM ithuĩ tũtinyitanĩte na Ruto, tũtirĩ na hau. Rĩu makauga matirĩ na coalition agreement, tondũ coalition agreement, Political Parties Act nĩ kwenda kũgĩe na gĩikaro inyuĩ mũrĩ a UDA, UDA mũkorwo nĩ mwauga atĩ ĩĩ nĩ twetĩkĩra, na arĩa a ODM nĩ metĩkĩra. Ngauga haha Azimio, tondũ ODM ĩrĩ o kuo rĩ, nĩ yathenga, nĩ yauma Azimio ndiumĩte. Na hĩndĩ ĩyo ngĩ twarĩ haha kiumia gĩthiru rĩ, ndaugire atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩramakuruha rĩ, Ruto na Raila rĩ, nĩ gũkorwo na ngerwa ici magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrũga cia the legal hurdles, na nĩ maremetwo nĩ kũrũga. Nĩkĩo ũraigua Raila akiuga atĩ niĩ hakwa rĩ, ona aya magĩthiĩ rĩ, na marathiaga marĩki. Kivyao. Niĩ ndiũĩ. Rĩu rĩ, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kweri no hakorwo nĩ ma mararia nake akauga ithuĩ tũtirĩ na ngirimiti. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, ti wega ona hanini gũkorwo ũratongoria bũrũri na ndume ĩyo. Nĩkĩo ngaigua hena kĩbii kĩbii gĩkĩ gĩa ciaca rĩ, kĩratũtiga ha ithuĩ, tondũ nĩworia atĩrĩrĩ, Raila nũ nĩ atuĩkĩte political broker atĩ thirikari-inĩ ya Kibaki mkate nusu nĩ arĩ kuo, thirikari-inĩ ĩno ya Uhuru nĩ arĩ kuo handshake. Na rĩu na nĩ waiguĩte ndeto ũngĩ kwĩna mĩtego mĩingĩ DP aigĩte. Kũrĩa na kũrĩa ngakĩrigwo atĩrĩ, nĩwe ĩramũtegire we DDP na rĩu kũra kana nĩ kũguma yakĩgumire na ndoĩ. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, rĩu haha bũrũri witũ ndũrathiĩ wega ũrĩa wagĩrĩire, na maũndũ maya marakĩaragĩrĩrio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩreita Gen Z nĩ maũndũ twagĩrĩirwo ithuĩ gũkorwo tũkuĩte na ũritũ, tondũ nĩ bũrũri witũ ũratarũka, ũrathiĩ rĩu nĩ matangari. Ũyũ nĩ etharĩra gĩtangani na ũrĩa nĩ etharĩra. Rĩu tũtirĩ na kĩndũ tũngĩhumba nakĩo. Rora ũrĩa tũconokete thĩ ng'ima. Ũyũ arathiaga na kũrĩa Amerika, oh, nĩ aheo kinya gaturwa nĩ Joe Biden ũrĩa ũratuĩka nĩ mũkuũ. Ũyũ nĩ kĩroboti kĩraruta wĩra kũu, ndiũĩ na kana clone. Ĩ, rĩu Ghana magũthekerera, Nigeria magũthekerera, rĩu ithuĩ tũtuĩkĩte gĩconoko to Africa. Ĩ, nĩ kĩeha, na rĩu rĩ, tũroretio kũ? Nyitĩrĩra hau, wakiri. We ndagĩtarĩ, ũroiga atĩa? Kwĩ maũndũ ngwĩtĩkania namo na mangĩ maingĩ ngũregana namo. Marĩa mario nĩ my very eminent colleagues, eh? Ũhoro wa Gen Z na registration yao, ndaigua wahutio. Ingiuga atĩrĩrĩ, Gen Z ndũ nĩ matwĩrĩte marenda gũikara me leaderless, me partyless and so on, eh? No rĩu they have come to a Damascus moment. Marona gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ operate facelessly na partylessly. So they have approached the registrar amaregister ta kĩama kĩa Gen Z. In my own view, kĩama kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũregisterwo. The right to associate politically should not be fettered. Koguo Gen Z, niĩ no ndegane na itua rĩu rĩa registrar rĩa kũrega kũregister Gen Z, tondũ Gen Z is just a name. O ũrĩa njĩtagwo baby top. Na rĩu Gen Z acio rĩ, ndũĩ maregister kĩama, ndũĩ nĩ megũcoka methe wakiri ta birthday boy ũmũthĩ wĩna mĩaka ĩthiangĩte hau kabere, atuĩke official, atuĩke kĩ ũguo na maũndũ ma mũthemba ũcio. And ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ, twĩna ciama nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ciĩ marĩtwa tũtoĩ moigaga atĩa. Wiper nĩ kuga atĩa? Ĩ, mbas. Ĩ, bathi nĩ kuga atĩa? Nĩ kĩama kĩa andũ a bathi peke yake? Wiper nĩ kuga nĩ andũ arĩa me Wiper Na or whatever. farmers. Ĩ, rĩu that argument ti logical. Nĩ njũĩ article 91 ũrĩa yugĩte, yaragia ũhoro wa nationalism. Ĩ, no ndũngĩrega kũregister kĩama on flimsy grounds. Koguo angĩkorwo hena andũ a Gen Z marenda kũregister, tuona kuona ciama ODM, tũgakorwo Orange Democratic Party, tũgakorwo na ODMK, Orange Democratic Party of Movement Kenya. Ona nĩ kũrĩ kĩa ngũkũ. Ĩ, koguo ciama mũndũ ũrenda kũregister rĩ, there are opportunities cigũkiriĩtĩra andũ wĩra kũrĩa mekwandĩkwo maobici-inĩ macio. Nĩ biacara ciama icio. Koguo rĩ, nĩ iregistwo, reke irekwo ciũmbũrane. Njoke rĩu he ũhoro ũngĩ wakĩgwetwo nĩ wakiri Mbũrũ wa Macua. Nĩ ndaigua ta araingĩrĩra his former ally ũgwĩtwo the right honorable Raila. Ĩ, nĩũĩ wakiri Mbũrũ Macua nĩ arutĩire mũheshimiwa Raila wĩra kwa ihinda iraihu na rĩrĩa twanoka Wĩna haha evidence. Ndiũĩ kana nĩ akĩrĩhagwo. Mũtikamake. Nĩ njũĩ mũheshimiwa Raila nĩ aigagĩrĩra ũguo angĩkorwo no age gũtwĩra, no nĩ tũĩ. Rĩu rĩ, arauga atĩrĩrĩ, atĩ mũheshimiwa Raila atĩ nĩ ahĩtĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo we mũrũgamo ũrĩa oete nĩ ara support ũhoro wa bũrũri kũnyitana. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Raila, ta rĩu nĩ ũkũigua hena accusations cikũmĩkwo cia kuga atĩ nĩ arokire ningĩ arawaingĩra thirikari. No rĩrĩ, kuma rĩrĩa Raila ambĩrĩirie his active political life, kuma 1980s, gũtirĩ mũndũ ũmĩkĩte sacrifice ta ĩrĩa ĩmĩkĩtwo nĩ Raila nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũnyuĩte tear gas nyingĩ bũrũri ũyũ, bũrũri ũyũ, ta mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Raila kuma 80s. Tũke hĩndĩ ya political party ya amendment, nĩgetha tũcoke watho wa ciama nyingĩ, tume hau constitution making process, nĩ mũndũ ũkoretwo akĩhũranĩrĩra bũrũri na is somebody who has the nation at heart. Na rĩu rĩrauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, tũtingĩ proceed na gĩthemba gĩa gũkanĩrĩra, gĩa gũcina indo, gĩa gũthũkangia. Akauga the way forward nĩ andũ manyitane, mone solution iria mangĩetha cia gũteithia bũrũri. Nĩ araigĩrĩrwo kĩgenyo, akerwo atĩ ODM nĩ ĩingĩrĩte thĩinĩ wa UDA. Ũkona hurumbarũ ĩcoretwo ĩkuĩte macungwa. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Raila nĩ araugire, arauga niĩ rĩ, kĩama gĩakwa kĩrĩ o intact kĩa ODM. Ĩĩ, no rĩu tondũ andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama mena independence ya gwĩciria, mũndũ no eciri, no erĩrwo wĩra arĩ MP, arĩ senator, arĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩngĩ. Na rĩu agĩkĩona wĩra ũrĩa arathiĩ kũruta kũrĩa nĩ egũteithia bũrũri makĩria rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ aruta bũrũri ũcio, tondũ tugaga at times, a good idea gives way to a better idea. Mũndũ ta John Mbadi ũrĩa ũraingĩra treasurer nĩ mũndũ ũkoretwo ena experience ya ihinda iraihu ũhoro-inĩ wa wĩgiĩ governance, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtari wa mathabu na maũndũ ma mũthemba ũcio. Na rĩu rĩ, angĩkorwo ena idea angĩũka nayo ĩteithie bũrũri, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo opportunity. No karĩ wa ODM tu, no wa ODM. A ODM nĩ ana, cabinet nĩ andũ 22. Reke thiĩ na mbere. Ngauga atĩrĩrĩ, na rĩu mũndũ aingĩra harĩa thirikari-inĩ rĩ, ũmenye katiba ĩrĩa tũkorwo nayo ũmũthĩ rĩ, ndĩrĩ opposition. The current constitution we have, it has no opposition. Ndĩrĩ opposition leader. Yaragia ũhoro wa leader of majority, leader of minority. Koguo nĩ thirikari ĩmwe, gũtirĩ kĩndũ ta opposition. Koguo rĩrĩa Raila areka ũndũ, ndagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ĩhĩ nĩ aingĩrĩra thirikari, because he was already in government, being the party leader of the minority party. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, choice ici iramĩkirwo cia cabinet nĩ choice cia bata mũno. Are they going to deliver? President nĩ araugire atĩrĩrĩ, andũ aya araappointire, aramaappointire on very clear terms, they must deliver. Na tondũ nĩ maronire ũrĩa hararĩ, harĩ andũ mararĩ ho na maga kũkinyanĩria ũrĩa merĩtwo meke, marona nĩ kũragĩire na ũgarũrũku. I'm sure andũ aya mekũingĩra wĩra, mekũingĩra wĩra-inĩ wao with a lot of passion na with a lot of caution, gũtigĩrĩra nĩ matungatĩra mũingĩ. Kenya's democracy ha? Kenya's democracy is at the right place, tondũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie president kũ appoint anybody as the cabinet secretary, as long as mũndũ ũcio nĩ ahingĩtie qualification. Na andũ aya ndarora othe nĩ mahingĩtie qualification. Nĩ ndaigua wakiri Mburu wa Wachua akĩataki atĩ lawyers matigĩrwo nĩ kũheo marũa mawĩra mangĩ na mangĩ. No rĩu that view may not be accurate, tondũ mawakiri makorwo mathomeire maũndũ maingĩ. No igue tũgĩtwo mawakiri, but we have other things. Ta rĩu niĩ mũndũ no auge ndĩ wakiri, but I'm also a certified public accountant. Ndĩ mũtari wa mathabu, no mũndũ oĩ ndĩ wakiri. Koguo auge ĩhĩ wakiri ũcio rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo treasury, ndagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo kũrĩa kũngĩ. Tweterere mathũrimwo. Mathũrimwo, na andũ aya nĩ competent. Na amwe nĩ kũmuvwo maramuvirwo kũrĩa mararĩ, positions iria mararĩ, tondũ nĩ ũkĩrora he mũndũ ũrarutirwo ministry no aratwarĩrwo ĩno, nĩ tondũ Gĩkũyũ oigire ũtoĩ kũbĩra nĩwe kũhoria. Rĩu angĩkorwo nĩ ũraremetwo nĩ kũbĩra harĩa ũrarĩ, rĩu ũthiĩ hau hangĩ Wahota ministry ĩyo ĩngĩ kũhoria. Ũthiĩ ũhorie. Tukiuma hau, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũhutia ndagĩka ĩngĩ ĩmwe, nĩ ndaigua wakiri Harrison agweta ũhoro wa Oparanya ena cira ũrathiĩ na mbere wa EACC. What about that? Na mũtongoria nĩ akoretwo agĩtwĩra nĩwe wa mbere gũkorwo akĩrũa na ũhoro wa ufisadi na maũndũ matiganĩte. Oparanya, to the best of my knowledge, ndarĩ thitango athitangĩtwo, to cira wake nĩ warũgamire, nĩ athire igoti-inĩ, gwathiĩ gwatuĩka kwĩna investigation ĩrekwo. Ndathitangĩtwo, gũtirĩ thitango ĩthitangĩtwo. There was investigation that was commenced by EACC, to the best of my knowledge. No ũrĩa njũĩ, ndarĩ na cira ũmũgũmĩire wa As per now. ungumania nginyagia rĩu. There were allegations that kũrĩ mbeca cia misappropriatirwo kũrĩa Kakamega hĩndĩ ĩrĩa arĩ governor, but hatirĩ na ũndũ directly which has implicated him. Na nĩyo katiba itũ nĩ respectĩte kĩndũ gĩtagwo presumption of innocence. Koguo andũ aya othe me haha, ona mũndũ ũgwĩtwo Joho, Joho onake nĩ msafi kama pamba. No, no. Na rĩrĩ, kũrĩa kĩrĩa rĩ, Andũ aya tũrore rĩrĩ, magĩthurwo rĩ, there is also something we must do ya kũgeria gũ create national cohesion, tondũ bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kũgĩkinyaga rĩmwe gwakinya ta itĩ imwe cikoragwo cidicainĩirwo andũ a fulani, certain communities. Ta rĩu ũngĩrora gĩtĩ kĩa National Treasury, ũrore from independence, the occupancy ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ ya a particular community kuma hĩndĩ ya James Gĩcũrũ gũka ũguo, Mwai Kibaki and so on, ũrĩa ĩthiĩte. Rĩu nĩ kwega kũgĩe na diversity nĩgetha andũ makorwo makĩona ideas from other places. Rĩu ngiuge atĩrĩrĩ, Raila ũhoro wake wa handshake nĩ ũhoro ũgũteithia bũrũri. Ũhoro wa kĩrĩa it's actually broad based government. Na Raila, what he's saying, he's not objecting. No we ndarĩ mũndũ acĩkĩte guoko, no rĩu kũrĩ andũ ake maumĩte, na ndangĩmagiria, o ta ũrĩa mũndũ aumaga kwao mũciĩ akauga, "Niĩ nĩ ndona wĩra Nairobi, ĩ njĩtĩkĩriai njohorai." Na last Monday Nake Raila akauga, "Nĩ ndohora andũ acio na niĩ ndamwethithĩria wega." Na last Monday na thiĩ na mbere na kĩama. Niwe wetereirwo aheane andũ. Rĩu rĩ, rĩu Njiri, rĩu maũndũ nĩ makĩrĩ maingĩ. Matarĩ. Tondũ ta rĩu ona ũngĩrora na ta rĩu Gen Z ithirwo maugĩte matikagĩa na kĩama, they will be partyless. Nĩ ũrona nĩ maretha kĩama. Rĩu maũndũ nĩ mathiaga magĩcenjagia with time. Ngũcokia- Okorwo nĩ mũndũ ta Kalonzo rĩ, nĩ augĩte atĩrĩrĩ, "I will be the foolishest person gũ support Raila 2022." No rĩu rĩ, no wacokire kũmũ support? No. Ĩ nĩ tondũ a wise man changes his mind once in a while. I want to ask ngĩhinga nĩgetha tũthi kĩũria kĩu kĩngĩ. Manifesto ya UDA, tondũ nĩ yarĩ kuo all over, nĩ yaririe ũhoro wa hustler. Ndarora Joho nĩ mũndũ ũkoretwo e gavana mĩaka 10. Ndarora Kipchumba Murkomen nĩ mũndũ ũkoretwo athurĩtwo seneta maita matatũ, mũndũ ũgwĩtwo Mvurya na arĩa angĩ. Alfred Mutua arĩ kuma spokesman wa thirikari ya Kenya, nĩwe warĩ haha. Isaac Mũturi ona ũhoro wake atũrĩte gũkũrĩa e speaker. Mũndũ ũgwĩtwo Wandanyi ararutirwo wĩra ũngĩ arĩ o kũu bunge, National Assembly Minority Leader. MP. Mũmbunge Rebecca Miano ararutirwo wĩra atũrĩte SEO, na nĩ wagwitwo nĩ mũtumia nyendete mũno wa Kenje, na araruta wĩra mwega mũno. Hustler, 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 kana nĩ tũtanyitire rĩtwa rĩu nona ũrĩa ũrahuhia. Mama mboga na Kaĩ mĩtego yakwa ĩrĩa ĩraigĩtwo State House ya kũnyitĩra kameme. Kĩũria kĩa mĩtego, kĩũria kĩa mĩtego rĩ, ũmenye ndingĩcokia kĩũria kĩa mĩtego, tondũ rĩu rĩ, mũndũ angĩkũra nĩ aiga mĩtego ya kĩhiũko rĩ, ĩcoka ndĩ kĩndũ ĩranyita rĩ, ũngĩkĩnjũria atĩa na mũndũ nĩ aiga mĩtego? Tũtanoka he ndagĩtarĩ hena hustler haha. Na rĩu ndinarekwo. Hau nĩho haratũma. No niĩ ndinarekwo ndĩkie kwaria. Nĩ ũrarĩkia. Hena hustler ũrona? Hatirĩ hustler. Nĩ ũhoro wa moigĩte ũhoro wa mama mboga, wa andũ a boda boda, ũhoro wa hustler, no ngĩkorwo Acio angĩkorwo mariganĩire. Joho, angĩkorwo Joho nĩwe hustler, no okay. Di okay, aca, ti okay. It's not okay. Ti guthakira mu Kenya. Please don't play and joke with the Kenya. No, I'm saying nĩguo maroiga nĩ okay, nĩo maroiga nĩ okay, makoiga Oparanya nĩ hustler, makoiga mũndũ ũgwĩtwo Mutua nĩ hustler. So if nĩ metereirwo 2027. Niĩ njetereire nyone acio maraiga nĩ a Gen Z, njetereire nyone magĩthiĩ vetting ĩyo, njetereire nyone magĩtwara rĩu kĩrĩa marori makuga ĩ Joho kĩ na kĩ korogoco. Niĩ hakwa no tũrĩa ndaugire atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũrenda gũcenjia bũrũri ũyũ rĩ, na Gen Z nĩ kũrathiĩ ũguo rĩ, thiĩi wabici ya World Bank, muoe kanyamũ kau getagwo Grimity, mũtarũre, muge kuma ũmũthĩ Kenya ndĩgũcoka kũrĩha ndururu. Nyonia, nyonia rĩu haha vetting ĩno ĩgekwo rĩ, makĩ kĩrĩa vetting ĩrĩ nĩ gũgakorwo na kamweke kau ga kũikia andũ aya nja. Gakumaikia nja. No nĩ ũraiguire rĩu hakĩrwo atĩrĩ, ona Karuma nĩ araragia kũrĩa bunge, ĩ reke marĩtwa marĩhu gũkĩroka tũgakorwo tũmahĩtũkĩtie. Rĩu nĩwona acio matiraria ũhoro wa mũgambo gwitũ. Reke ũyũ, tondũ nĩwe deputy wa ithurano cia UDA, atwĩre kana aya nĩo maethaga hustler. Rĩu Gen Z, hustler Hustler, rĩ, sorry. Hustler nĩ twaugire atĩrĩrĩ, hustler nĩ mũndũ ũrageria kũ move from one level to the other continuously. Okorwo wĩ wakiri ũciraga macira merĩ ũkageria gũcira mana matano Nĩ ũgũtũma maire ngoro. Nĩ ũgũtũma maire ngoro. Maigũthikĩrĩria. Rĩu rĩ, Reke wakiri acokie. reke Wakiri mathikĩrĩrie acokie, yeah. tondũ nawe nĩ ngũreka warie ũhoro wa mũkoroni Ĩĩ, reke ũhoreire. Reke arie ũhoro wa Gen Z ĩno. Atĩrĩrĩ, Ehe. Gen Z rĩ, na nĩkĩo Ah, rĩu sorry, niĩ ndĩrasupport atĩrĩ, tondũ rĩu Hustler. Gen Z rĩ, No, sorry, hustler, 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 aya. Joho is no, moving kwĩna- from one level to the other. Hustler. Yes, he's moving. Nĩ ararĩkĩtie wĩra kũrĩa ararĩ which is a reality. Yes. Nĩ ararĩkĩtie kũrĩa ararutaga wĩra na andũ a Mombasa ũngĩmoria they are very excited about his performance. Kweli. Akenu nĩwe wathiĩ nĩ wonaga ũrĩa Niĩ mamumagĩrĩria ndĩroria- makauga atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ atũteithirie. My Koguo answer reke is, tũcire so rĩrĩ. these are the hustlers. Rĩu rĩ, Hena ĩno tiyo kĩmwe list ũrĩa yothe ĩ haha. List ĩno tiyo yothe ĩ haha kwĩna mwanake wa mĩaka 32 kwĩna wa kũrĩa Meru and there is that diversity. Na rĩu Gen Z rĩ nĩwaigua wakiri marauga Ndĩraiga matika register. Ti Gen Z, hustler, hustler. Hustler. Hasura rĩ nĩndakwĩra atĩrĩrĩ hasura doesn't mean kwĩ andũ maconfusaga hasura na maũndũ mangĩ. Hasura nĩ mũndũ ũra seek gũikara akĩimprovaga over time from one level okorwo nĩ okorwo wĩ mũbiacara Nĩndetĩkĩra. ũkauma level ĩmwe ũgathiĩ level rĩngĩ. Nĩndanyita. That's my understanding of hasura. Yani ũkorwo wĩ billionaire ũtuĩke trillionaire. Correct. Yeah, That's a hustler. yeah. Kũrĩ we. Yes. No, That's no, a no, hustler. Kenya. Aca, macio nĩ mawoni ma wakiri. That's a Yeah. hustler. Okay. Yeah. That's how I understand Yes, hustling. yes. Yes. Koguo mabilionea marĩa me Kenya rĩu maingĩra thirikari rĩu matuĩke trillionaire matwahame. Matiraingĩra thirikari matuĩke trillionaire maraingĩra thirikari marute wĩra. Yeah. No rĩu mũndũ rĩ tondũ andũ aya you know he the argument yũkaga ho na nĩ njiguĩte wakiri Mbũrũ macio akĩ advance argument atĩ andũ arĩa mathiaga na makari manene andũ arĩa mathiaga na kĩ it's not wrong ũgĩkorwo nĩ waruta wĩra waku wagũra ngari nene kwĩna andũ makorwo na mahandu wĩra kwĩna andũ marutaga mabiacara Tondũ nĩ waria mũno rĩ ngwenda kuga kaũndũ Reke kamwe. ndĩkie, reke ndĩkie ũtananenga. Mũndũ Tondũ nani ndakũrenga. Reke arĩkie. Na nĩ wamenya ũmũthĩ nĩ birthday yaku. Tũgũthondeka, nĩ tũgũkũrora. Kĩrĩkie, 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 no kĩrĩkie na ihenya. Rĩu rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkondemwo andũ on just a single aspect tondũ ta rĩu ũngĩũria mũndũ arauga Joho ndagĩrĩirwo gũkorwo haha nĩkĩ rĩ ndagũkũhe gũtũmi ũkwĩra ĩĩ Joho ndarutire wĩra mwega Mombatha no wathiĩ Mombatha makwĩra nĩarutire wĩra wĩra mwega Kwĩna na andũ angĩũka kwĩna andũ Kenya very qualified matarĩ nginya wĩra ona matarĩ maruta wega wega mangĩruta gũtirĩ mekuo aingĩ no rĩu rĩ these positions rĩ at the end of the day rĩ gũtirĩ hĩndĩ ithuothe tũgatuĩka CS gũtirĩ hĩndĩ ithuothe tũgatuĩka MPs gũtirĩ hĩndĩ ithuothe tũgatuĩka permanent principal secretaries. Nĩ chance mũndũ aheagwo aya nĩ chance menayo they have a chance they may use to that chance gũteithia bũrũri no tũtingiuga atĩ tondũ ng'ania nĩ athurwo rĩ tiwe ũngĩrathurĩtwo because they are also competent just like that other person ũrauga no competent koguo rĩ nĩ ũrĩa maandĩko maugaga time and chance happens to every man o mũndũ rĩ arĩ o igai rĩrĩa aheagwo nĩ Ngai rĩu we wakorwo wĩna mũnyaka ta Joho rĩ ũgekĩra bling bling ciaku ũgathiĩ cabinet Ũcio nĩ mũnyaka kweli. He, nyitĩrĩra hau tũthi kĩũria kĩngĩ tondũ wakiri Mbũrũ itanarĩha mbiru he kaũndũ kuongagĩrĩra. Ngwenda gũkuongerera kwĩra andũ aya nĩ marathikĩrĩria thĩinĩ wa Kenya yothe arĩa macagũrire Kenya Kwanza makĩrwo andũ a mama mboga me kũrĩa thoko kũrĩa na kĩa boda boda Ndeciria yarĩ ruga ya wĩra. ũrakora Kenya mena masters ũgakora andũ acio amwe nĩ andũ no mangĩigua mũndũ aracabire two terms as a governor agathiĩ akarutwo akanengerwo wĩra ũngĩ agakora mũndũ ta Oparanya ngwĩciria mĩaka yake arorete 70 years ũkathiĩ ũkamũtwara wĩra kwĩna anake acio mena masters mena PhD ta kamũndũ haha reke tũtige gũtĩka Kenyans for Niĩ granted ndiganegena. Okorwo Niĩ nĩ nĩndiganĩire. okorwo tuwe ndĩraria ũhoro waku ndĩraiga example kũrĩ andũ angĩ mũno Heana amwe nĩ example na arata mũndũ ũngĩ. amwe nĩ arata akwa korwo no ũkire nyambe ndĩkie police to be very good Yes. Ngwendaga kuga Nyingĩrĩre atĩrĩrĩ rĩu gatagatĩ kanyu. twĩna andũ aingĩ twĩna andũ aingĩ mareka atĩrĩrĩ number 2 nĩ ngwenda kuga the issue ta rĩu kĩrĩa Raila marorete kinyũthi icio ciĩtagwo kwĩna komiti itiheagwo kũu marenda maingĩre thirikari-inĩ kũgũrũ kũmwe gũkorwo gwĩ thirikari-inĩ kana nĩ leader of the majority marenda kĩama kĩu kĩa ODM gĩtuĩke nĩkĩo gĩkũnengerwo itĩ icio he harĩ andũ makoragwo komiti cia public you know, account kũguo tuge Kenyans ti andũ akĩgu na Kenyans are watching na you know the beauty twatigia mĩaka ĩtatũ nĩgetha andũ mathiĩ ithurano-inĩ nĩ njũĩ na andũ nĩ makorio andũ acio metirwo mama mboga nĩ makoria ciũria nĩ ithuĩ mwanagia ũhoro witũ kana mwanagia ũhoro wa Mutua na Joho na mũkaria ũhoro wa Paranya na mũkaria ũhoro wa Raila na Mbadi ta rĩu it's very unfortunate ta rĩu mũndũ ta Wandai kũrerwo gwĩkwo by election kũrĩa gwake tondũ nĩ aheo kĩ Koguo kwĩna mbeca cia ithurano. nĩwe gũtirĩ na mbeca tondũ gũtirĩ na kĩ ona korwo kũrĩ ona korwo kĩroragia kaĩ matangĩkorwo na mũndũ ũngĩ wa ODM mareke mwanake ũcio eke atĩa aikare kũrĩa bunge be it as it may rĩ Baba mangĩroire Maina wa Limuru tondũ gũtigwĩkwo elections. No njuge Kũigĩrwo kura twĩna cia andũ aingĩ Limuru. very qualified, kinya amwe acio rĩguo president aroiga aramethera wĩra na gũkũ nja, nao makoiga matirenda gũthiĩ rũraya, marenda kũruta wĩra kũndũ kũrĩkũ, no makerwo ĩhĩ, reke inyuĩ thiĩ na kũu mũkarute wĩra kũrĩa Qatar, wĩra wa gũthambia tũcũcũ kũu na kĩ, reke tũhe ao Paranya, reke tũhe andũ megwĩtwo Abadi. Ajoho. Acio nĩo hasũra. Nyitĩrĩra hau. No rĩu rĩ, nĩ arahĩtĩria andũ arĩa marutaga wĩra abroad, eh? Ndũngĩra andũ arĩa mathiĩte gwetha opportunities abroad atĩ mathiĩ gũthambia tũcũcũ. Ndinoiga ũguo. I'm giving an example. No ahĩtia andũ acio, nĩũkũmahe apology. Amwe marathiĩ house girls. Ũhe andũ acio apology, ũmere wa mahĩtĩria. Okay. Kũrĩ andũ mararuta wĩra mwega Can we mũno have order? na matũtũmagĩra mbeca Reke gũkũ tũnyitĩrĩre as a country. Point of order, Adrian is out Out of of order. context. Adrian is out of order. Kenya Jui Harrison. Context. Wakiri. Rĩu rĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, Ndarĩ aramenya andũ nĩ mararĩhĩrwo ndege. Nĩ tũgũka hau nĩko tũkũhinga naho. Okay, rĩu rĩ, aya nĩ andũ a nĩ kwĩmathĩra, nĩ gwĩcarĩria marecarĩria nĩ nda ciao. Na Ruto nĩ ndagwĩtire ngiuga nĩ ona nĩ atharĩkĩrwo, na tharĩkĩro ĩno nĩ ya igũtha rĩa kũmũnina. Rĩu nĩguo huhire kĩhuni akĩra rĩu Raila nduke ũndeithũre. Nyitĩrĩra hau. Rĩu rĩ, nĩ agĩũkire. Rĩu nĩ kĩ nakĩo ndĩ nakĩo metha igũrũ? Tũnyitĩrĩre hau, tũracokereria. Ũkũreka ndĩkie hau. Adrian, ũmũthĩ we anyway etagwo Dr. Adrian Kamotho, nĩ wako aumĩte kũrĩa UON, na tondũ nĩ aiyaga irio mbũri cia mũnene wa gĩthomo kũrĩa Jiris, ũmũthĩ ndĩreciria nĩ arenda gũcoka mĩena ĩyo. Anyway, tũrĩhe mbiru ĩmwe. Ah, kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita, na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa? We ndũtwĩre tũmemenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau, ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrũhoro mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka Cheza Sita fasta makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra M-Pesa PIN yaku, wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Thank you so much. Twina ndagĩka ta 9 peke yake tũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho, na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ njona we mũthikĩrĩrio ũkĩrĩ gũtũ nĩ ũrakĩigua ũrĩa kũragĩthiĩ. Ndĩhe mbiru ĩmwe tu ĩ haha tũcokererie. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa, mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya 5,000,000. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamilioni na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 52, mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School, Kiambu Road, werekere DCI nĩ harĩ mũikũrũko nayo kona. Ha. Dangerous overtaking, overspeeding, muoyo waku wĩna bata. Driving course syllabus ya Petans Driving nĩ kuĩte good character, discipline, patience. Weyandĩkithie ũmũthĩ Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Kamwagi, Limuru, Gatundu, Kikuyu, Ruaka, Banana. Wĩte Gũteithie Juja, Makongeni, Ruiru, Gacii. Thimũ nĩ 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petals.driving.school.co.ke. Petals Driving School, tunakujali. Right, thank you so much. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa Kameme Kenya na kũrĩa na Kenya nĩ gũtũthikĩrĩria. Asante, asante sana. Nĩ tũrakuona we wĩ diaspora. Asante ona we ũratũthikĩrĩria kũrĩa online. Thank you so much. Ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ the Kikuyu Nation. Twarora the recent nominees, despite ona Agĩkũyũ gũkorwo mahetwo iturwa 7 out of 21, na of course with the exception ya Kindiki, JB, Alice kũrĩa mĩgũnda-inĩ na Rebecca Miano, arĩa mathurĩtwo ona thĩinĩ wa cabinet, of course nĩ tũkĩrora na mawoni na ciũria iria ndĩrorio nĩ mũthikĩrĩria wa Kameme, magũkorwo makĩhe allegiance and loyalty to the, gũtirĩ mũndũ, to the president, gwakorwo gũkĩoneka ta the DP, Gachagua, Rigathi Gachagua, e handũ karwere-inĩ, na of course the Ruto UDA and Raila's ODM rĩu mena excess number ya two third needed to have any motion sale, kũhetũkia any motion. Kũngĩkorwo na motion ya impeachment ya DP, onake ndiũĩ kana no gũgĩthiĩ ũguo, I don't know kana onake no atuĩke impeached. Na no twende gũkĩrora ningĩ ũhoro wa CSS nominees, tukona President Ruto nĩ ekĩrĩire mũno mwena wa Western Coast, Rift Valley na Mount Kenya East nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Kindiki na JB Muturi. Nĩ mũrona ta ũhoro wa kĩrĩma, oh, we are okay. Tũkwanjĩrĩria nawe Mbũrũ wa Macua, na mbere ĩyo Maina wa Limuru nĩ araiga nĩ ndauga ndaheirwo kura kũrĩa Limuru, anjĩra thondeke kidogo. Ndũĩ nĩ andũ a PR, nĩ mũndũ wa PR, koguo aranjĩra thondeke njuge nĩ kũigana itaiganire, no ndĩreciria no ũndũ ũmwe, kana we Kenya njui it is the same? Ti ũndũ ũmwe. Kũimwo na kwa kũigana ti ũndũ ũmwe. Nĩ aheirwo kura. Nĩ ahetwo. Ĩĩ, tondũ ciarĩ nyingĩ nĩ ahetwo. Reke njuge tondũ noria kĩũria. Tuge cia kũhota. Ndahotana. No Nĩ aheirwo kura, no ndanĩrĩirwo ta mũhotani. Reke njuge tondũ noria Kĩtũthi kwĩ Mbũrũ wa Macua. Nĩ wega rĩmwe kura, Kenya ũhoro wa kura nĩ mũritũ mũno, tondũ kura rĩmwe na nĩ igũragwo. Ona ciaku nĩ ciagire Rĩmwe nĩ kũigana. Njũĩ ũhoro wa ndaigua maina ũigua mũndũ ũcio oiga nĩ njũĩ ũrĩa siasa no nĩ ageretie. Nĩ ageretie. Na it is always next time. No nĩ tũroria Kenya gwĩkinya handũ andũ magacagũragwo nĩ ũndũ wa content ya ũrĩa maroiga, nĩ ũndũ wa program iria menacio, tondũ Kenya gwakinya andũ mathiaga kũgũra, most of nĩ itĩ igũragwo. Nĩ kĩroigua kwarĩ na issue nene mũno, kaigua president ararũgama, mbeca iria arahũthĩra kũhĩka campaign ona ndangĩciona wĩ mũcara kunya MCA kũrĩa icagi-inĩ. But that's a debate for another day. Ũrĩ ũhoro wa Mount Kenya, na rĩrĩa tũraria ũhoro wa Mount Kenya, twaragia ũhoro wa community ta inya kana ithano. Nĩ tũrĩ na Gĩkũyũ arĩa maoccupyĩte gũkũ Kiambu, Nyandarua, Nyĩrĩ, Murang'a, Kĩrĩnyaga. Nĩ tũrarie kũrĩa nĩ tũkĩrĩ na Embu, nĩ tũkĩrĩ na Tharaka Nithi, nĩ tũkũrĩ na Mĩrũ, na Mĩrũ na magakorwo matiganĩte. Nyambe njuge na mbe mũrĩa tũraria ũhoro wa cabinet, the quality ya mũndũ ũrĩa ũracagũrwo nĩ very important, tondũ menye rĩrĩa mwathiĩ kũrĩa kũhana mũcemanagia, ũngĩkora rĩngĩ mũrathi mũroerwo mũndũ nĩ mũndũ ũcio na ndaraikarania, arona president kinya agetigĩra mũndũ ũcio, na no aremwo kinya kũpush maũndũ marĩa mũrenda kũpush, arenda kũpush nĩ ũndũ wa gĩtarũ kĩrĩa mumĩte. Koguo I agree na andũ acio maroiga it's a little bit worrying, the quality ya andũ arĩa maraingĩrire cabinet nĩ kuma gũkũ gwitũ, Central Province, no njuge mwena ũcio tũraiga North Eastern, na nĩ njũĩ ta hĩndĩ ya Moi nĩageragia mũno kuonania Embu na Meru na hau mũtige kũnyitana na Gĩkũyũ, nĩ mekũmũthũkia, nĩ mekaga. Koguo njuge nĩ tũkwenda kwĩyũria the way forward, tũrĩ andũ a Mount Kenya region, what the way forward? Nĩ njũĩ tũtiendetwo na ti community nyingĩ ciendete andũ a Mount Kenya, one because of our hard working, Ngai agatũhe numbers, agatũhe gũkorwo tũrĩ athomu, koguo nĩ tũkoragwo twĩna lot of spaces na nĩ tũkoragwo twendete siasa, tondũ nĩ ndakwĩrire kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, rũgongo rũrũ rwitũ nĩruo rutĩte ma president atatũ. I mean, kuma rĩrĩa twakĩgĩire wĩyathi, twarĩ na Kenyatta 1, Kenyatta 2 na Mwai wa Kibaki. Having said that, nĩ waria ũhoro wa DP, reke njuge siasa cia Kenya nĩ very volatile na cicenjagia na ihenya mũno. Ta rĩu nĩ kũroneka nĩ mũndũ, na no njuge DP nĩ akoretwo akiuga Raila ndangĩingĩra thirikari-inĩ. No ũmenye DP tuge the final word. Of course gũkĩrĩ na mũnene wake na the buck stops at him, na nĩkĩo tũroiga at the moment, whether DP likes it or not, already Raila nĩ araingĩrire na andũ ake me thirikari-inĩ. But the bigger issue nĩ kũrora what is the way forward for andũ a Mount Kenya. Na mbemwe njuge ithuĩ gũkũ gwitũ tũtiroraga mũno itĩ iria ona tũngĩheo itĩ ciothe, cabinet yothe, no gũkorwo gũtarĩ na mĩbango ĩega ya kũruta wĩra. Oguo tuone ma tax, tũkona magoti kwĩna maingĩ, tũtirahota waroka harĩa ũrokaga ndũrahota kuona kĩndũ. Koguo ithuĩ tũrenda kuona no we can no nĩ Kenya andũ a Mount Kenya magĩ support Kenya thirikari ya Ruto for the second term, angĩkorwo nĩ gũgũcenjia gũtuĩke andũ nĩ mambire gwĩkĩra mbeca mĩhuko, tondũ ithuĩ tũroraga, are you able law firm ĩrĩa ndĩnayo, client yakwa nĩ marahota kũndĩha, tondũ nĩ marĩhirwo kahũa, nĩ marĩhirwo macani, nĩ marĩhirwo iria. The other issue tũkũnindi kũrora nĩ kana nĩ woria kana DP no atuĩke maybe no tũrathiĩ ĩno ya maybe ya andũ a Kenya Kwanza mangĩnyitana na ODM. Yes, no mamũrute, no nĩ gũkũringana nake ũrĩa gũthaka game yake, tondũ angĩkorwo ta rĩu nĩ njũĩ nĩ akoretwo agĩcokanĩria andũ a Mount Kenya na njĩra nene mũno, tondũ we issue yake nĩ gũkũhota gũkorwo akĩ negotiate either aikare running mate 2027 kana mũndũ ũrĩa ũngĩ mangĩnyitana nake ena numbers. Koguo tuge it depends na ũrĩa egũthaka mũthako wake. Na tukiuga ona andũ aya makĩgeria gũcora na mageria gũcora kũrĩa bunge, ũmenye wa Kĩrumba twĩna andũ metagwo Gen Z ĩno, na andũ no mara andũ aya tarĩu no ndĩraigua makiuga no marang'ung'ua kũrĩa, nĩ makoiga maũndũ maitũ matinathikĩrĩrio. Tũroigĩte nĩ tũrenda nĩ tũkwenda andũ mekũhota kũnina corruption, nĩ tũkwenda kuona Gen Z representation. Na njugaga na Kenya njui tondũ nĩ akoretwo akĩgweta ũhoro wa Gen Z, njuge niĩ mũndũ wothe ũngĩtũma Ruto ta rĩu mĩeri kuma Gen Z yambĩrĩria nderoima Kenya, nĩ atũcĩbĩte mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mũgambo wa andũ acio. Mũndũ wothe wa Kĩrumbo ũngĩtũma ta rĩu ma MP macio mararĩ na opulence, maraheanaga mirioni 20, magetigĩra tondũ nĩ merwo matige gũcoka gũthiĩ kanitha-inĩ, angĩkorwo nĩ Gen Z ĩroigire ũguo kana nĩ marasapotwo nũ. Niĩ what I'm interested nĩ andũ mekuona bũrũri witũ ũgĩthiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ tũngĩona andũ nĩ matiga gwĩkĩra thaa ya mirioni 2, nĩ tuona andũ nĩ matiga gwĩkĩra thuti ya 200,000, nĩ matiga. So for me, I think no tũkwenda gũcoka mũhuro wa riũa, mũhuro wa behind the net tũrĩ andũ a Mount tent, andũ a Mount Kenya tũrie what the way forward, tondũ no wone twatuĩka ũrĩa twekirwo 24 years ya Moi, tondũ ũigua twaikio nja ya thirikari na nĩ tũrarĩha magoti, nĩ magoti marĩa maingĩ mũno moimaga kuma andũ a Mount Kenya ona arĩa gũkũ Nairobi arĩa tũrahũra biacara. Koguo njuge no tũkũnire gũikara tũkĩaranagĩria, okorwo nĩ professionals aitũ, tũgaikara ta rĩu aya twĩna haha, tũkorania what the way forward, na inyuĩ mwĩ kũrĩa media na arĩa me kũrĩa bunge, tondũ at the end of the day ũrĩa mũkwĩbanga nĩkuo gũkũringana ũrĩa andũ aya angĩ mekũmũkua. Mangĩona nĩ mũrebanga wega, nĩ mũrahota gũkorwo mwĩ hamwe, nĩ mũkũhota kũheo gĩtĩo nĩ president, nĩ thirikari yake, ona opposition. So I believe that is a bigger issue. Tũtige kũrũa mũno, no tũkorwo na different opinion, ũguo tũkorwo na different opinion na ndagĩtarĩ haha na Kenya Njui, but we are friends, tondũ tũraria tũrageria kũrora the betterment of our community and the country at large. Very good, thank you. Thaa 7 cihandĩte wega, o Wangũi wa Ndirangu akĩrĩkia ũguo na mohoro ma thaa 7, tũgũcokererie na wakiri Harrison, tũigue maoni make, na tũcoke tũcokererie na wakiri Dr Adrian tũigue maoni make, nĩgetha tũhote kũhutia ũhoro wa the new digital IDs, na tũkũhutia na ndagĩka nini nĩgetha tũtikakorwo tũkĩrĩa mathaa maingĩ ma Pastor Beth Wacege. No tũkĩgerere kĩũria gĩakwa kĩa mũthia kĩu kĩa digital ID cards na President Ruto kuga ũhoro wa passports nĩ igũkorwo ikĩheanwo within one week, andũ marĩhĩrwo tigiti makorwo magĩthiĩ mawĩra nja wa bũrũri. Tũrũgie 3. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Mtu akitaka kwenda hiyo ng'ambo kwa ajira anapatiwa passport ndani ya wiki moja, hahitaji hata pesa ya kulipa ndege. Sisi tutalipa ndege. Rĩu rĩ nĩkĩ niĩ manjũragia okorwo nĩ andũ angĩ mauge ndĩ mũkabira ona ndingĩmaka kĩrĩa kĩmakagia nĩ mũndũ mũgĩkũyũ ũciarĩirwo gũkũ. Ararehaga anake atatũ magatindaga makĩgũthagũtha wodi ĩno ya Bibilia ni gavana ndĩrĩ nginya dispensary. Marariganĩrwo o mwaki ũrĩa ũtwekagia mũcumaa noguo ũmithagia rĩũmba. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũtongoria wa bũrũri nĩ arugũrĩtie waki wa kwandandũra thukuru wa kothi cia moko wa Mombatha, agĩtiriha icera rĩake gĩcũa-inĩ. Na munini wa inspector munene wa borithi nĩeranĩire kũgacĩrithia ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Niĩ njetagwo Wangũi wa Ndirango. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũtĩtĩrithia bata wa ũrũmwe wa mũingĩ na atongoria gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũtwarithia na mbere bũrũri na makĩria gũkinyanĩria cioneki cia thirikari ya Kenya Kwanza. Arĩ thikũ ya kana na ya mũthia ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, Ruto augĩte nĩ akũrutithania wĩra na ateti matiganĩte, akiuga thirikari yake nĩ ĩrutĩire gũthundũra mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ningĩ no athingatĩte atongoria mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ gũkorwo na ũrũmwe ona thengia wa ngũrani ciao cia kĩũteti. Watu wa Nyali, mimi nawaomba jameni, kwa unyenyekevu, nawaomba umoja. Naona hapa kuna kidogo ubabe wa kisiasa. Nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni, na kutengana si ni udhaifu. Na waomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, na waomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, pwani na Kenya mbele. Ũmũthĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ rĩambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa arugũririe waki wa kwandandũra thukuru wa kothi cia moko wa Mombatha, na ihinda-inĩ rĩrĩ arahungura kaunti-inĩ ya Tana River. Mimi nitaweka internet, mimi nitaweka kompyuta, nitalete waalimu ili vijana hawa muweze kufundishwa mambo ya teknolojia na mupate ajira kwa mambo ya digital jobs, ndio tuhakikisha hawa vijana wako na mapato. Vijana wa Tana River, mnanisikia bana? Mko tayari kwa hiyo mpango? Mtajipanga? Mtajipanga? Vile vile mimi nimesema ya kwamba katika ile program yetu ya kuzalisha chakula hapa tumekubaliana ya kwamba vijana watakipao mbele kuhakikisha ya kwamba wanapata ajira na wanatumiwa nafasi ya value addition, agro processing, manufacturing katika kuendesha taifa letu la Kenya. Tana River tumekubaliana. Hey, naona mko machachari kweli. Gilbert Masengeli nĩ arĩkĩtie kwĩhĩtithio ta mũnini wa inspector mũnene wa borithi rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra na kuoya ithenya rĩa Douglas Kanja ũrĩa ũramũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtungata ta inspector mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona-inĩ rĩake rĩa kuoya mĩhĩtwa, Masengeli nĩ eranĩire kwĩhotha na kũrutithania wĩra na maabitha angĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na gũthingata thayũ bũrũri-inĩ hamwe na kũgacĩrithia rũhonge rwa borithi. Masengeli nowe ũgũkorwo arĩ inspector mũnene wa borithi kwa ihinda o rĩrĩ Kanja atanyĩtwo gũthũrimwo nĩ mbunge mbere ya etĩkĩrĩtio kũiyũkia gĩturwa kĩu kĩa inspector mũnene wa borithi. I want to pledge to work within the rule of law and as per the constitution. I am ready to guide the officers to ensure the public get the desired services, since security is our priority and safety of each and everyone is our responsibility. The common mwananchi, the Wanjiku, should not only feel safe, but be safe at all cost. We have no otherwise. Our strength is teamwork, multi-agency approach. We will work with other security agencies to ensure we excel and we provide the peace that is supposed to be as per the constitution. Na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya gũthiĩ na mbere na gũkobobana kũrũmĩrĩra kwendekithio kwa atongoria ana a kĩama kĩa ODM ndundu-inĩ njerũ ya amĩnĩsta. Ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa PNU kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya kwanĩrĩra mĩbango ya kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Munya arauga mwena wa mũng'ethanĩro ndũbatiĩ gũtaganĩria gatagatĩ-inĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari-inĩ. Nĩ rĩanĩrĩra rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa kĩama kĩa NARC Kenya kĩrĩa nakĩo gĩtongoragio nĩ Martha Wangari wa Karũa kwandĩka marũa ma kuma ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Tutakuwa na kikao cha NEC ya chama cha PNU ambapo tutaamua msimamo wetu kama chama kuhusu uhusiano wetu na muungano wa Azimio, kwa sababu ile chama cha ODM ambayo ilikuwa chama kwa hii muungano wamejiunga na serikali, na kama wamejiunga na serikali hawawezi kuwa kwa serikali na pia wawe kwa upinzani. Kwa hivyo kama Azimio imesema imekuwa sehemu moja ya serikali, sisi ambao tunataka kukaa upinzani lazima tujitenge ndio tuweze kuendelea kutetea wananchi wa Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya iko na mashinda mengi sana ambayo yameletwa na serikali iliyoko. You can't be in both places. You can't be in opposition and be in government at the same time. Na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ akanjĩte kandarathi ya ũrĩa ũrakaga thibitarĩ wa birioni level 4 nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gwĩkururia harĩ kũrĩkĩrĩria waki wayo ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Wanjikũ wa Wanjikũ. Gwĩkururia kũrĩkia waki wa thibitarĩ wa Rari level 4 nĩkuo gũcũngĩrĩirie mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga thibitarĩ ũyũ gũkanjĩrwo kandarathi yake nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Mũndũ ndĩrona tũgũtũra nake haha agĩtũrĩra njaru atĩ nĩ arathondeka thibita na ndakarĩkia. Rĩu niĩ ndĩroka haha ndĩramũtũmĩra andũ akwa tũreka mathabu, ndĩramwĩra rĩu njĩra itũ nawe ya kũiguithania no woe indo ciaku weherere thibitarĩ ũreke ndehe mũndũ gwaka thibitarĩ. Waki wa thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru warugũrĩtio nĩ First Lady wa hau kabere Margaret Kenyatta mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2018 na warĩ ũrĩkĩrĩre gwakwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kũrĩa wabatiĩ gũkorwo ũrĩkĩtie gwakwo mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2020 ĩndĩ ũgakorwo ũtarĩkĩte nginyagia ũmũthĩ. Constituency ĩna andũ hakuhĩ 700,000 na ũtare atĩ kũndũ kũu gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩthio nĩ mũndũ atuĩke atĩ nĩ akomio handũ thieta athĩnjwo, tiga atĩ ũhoro wa cancer na kĩ atĩ ka operation ga kawaida tondũ wa mũrĩha ararehaga anake atatũ magatindaga makĩgũthagũtha wodi ĩno ya birioni gavana ndĩrĩ nginya dispensary. Wamatangi akiuga ũũ nĩ ona thengia wa gũkorwo nĩ arĩhĩte mwene kandarathi ũcio makĩria ma mirioni 20 aingĩra wabici. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda tũrĩkanĩre nawe ũndũ ũmwe thĩinĩ wa mĩeri 6 thibitarĩ ĩno ũrĩkie. Kĩa mbere ndamũheire hakuhĩ mirioni kĩta 16 arokaga akarehe andũ erĩ makahutahutagia harĩa na ngurumara kũhũrahũra steel ũguo ũgakora wiki ng'ima ena andũ erĩ haha na tena no araruta wĩra. Ningĩ tũgĩũka tũgĩikara thĩ nao kũrĩa wabici ngĩmwĩkĩra kĩta mirioni 6 nĩgetha oke wĩra agĩũka ũngĩmwĩra yake. Rĩu aikari mwena ũyũ makĩgĩa na mwĩhoko mwerũ thutha wa Wamatangi kũmerĩra atĩ waki wa thibitarĩ ũyũ nĩ ũgakorwo ũrĩkĩte gũgĩkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Rĩrĩa twĩna accident barabara-inĩ tũtionaga gwa gũtwara andũ aitũ. Rĩu hĩndĩ ndarĩ na accident ndathire Rukuma ngĩcoka ngĩthiĩ nginya Limuru na kwĩna jam nĩ tũtecekaga mũno tondũ tũtirĩ na thibitarĩ hakuhĩ. Gavana nĩ ekaga nĩ atwara nĩ egũtũrĩkĩria thibitarĩ. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciehanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ciehanda thaa 7 na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩ ndagũtĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme. Kĩama Furahia na Star Times. Discover love language yako kwa channel zetu kabambe mwezi mzima. Furahia telenovela za kutoka kote duniani. Cheki drama ya Filipino A Daring Superhero in Dana. Benzi la kipekee kwenye Unbreak My Heart. Sisimka na Indian drama ya Every Girl's Dream ama uzame kwenye penzi la Kichina The Legend of Shen Li. Pia tazama dating show nambari 1 ya Hello Mr. Right kwenye Rainbow TV Plus saa 2 usiku kila Jumamosi. Lipia subscription yako na ufurahie na Star Times. Nunua DTH decoder kwa shilingi 2999 na top up ya shilingi 200 uenjoy burudani tosha kwenye Smart Bouquet. Pia unaweza kulink decoder yako na Star Times on app uenjoy burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. So much gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka tũgũtiriha na kũnorwo kĩwatho wakiri Harrison, wakiri Mbũrũ wa Macũa, wakiri ndagĩtarĩ Adrian Kamuthoni ngatho. Right, nĩ ngũrĩtie ũhoro wa wĩgiĩ impeachment na ũhoro wĩgiĩ the two thirds na ũhoro wĩgiĩ arĩa makĩrĩ kũrĩa the CSs, okay, allegiance yao na loyalty nĩ kũrĩ the president, na tũgacoka ngakĩgweta ũhoro wa President Ruto kuoneka alokete mũno kana ahinyĩrĩirie ũhoro wa Western Coast, Rift Valley region na Mount Kenya East, na ngagweta nĩ ũndũ wa CS Kindiki na mũndũ ũgwĩtwo Waziri JB Muturi. Wow. Rĩu ngakĩũria, what's your take, wakiri Harrison, na ihenya? Thengi muno. Muthikiririe, nindagwitete tukiambiriria mwanka ati President Ruto aingirire president ena maruru muno, na riu aguraritio na njira iyo. Ni woni wakwa wari ndagirirwo ni gukorwo agiikarira wathani, tondu riu uria wakiri na muoroto ucio ni president uria wari ho, nio makuruhanire, ti ithuĩ. Na rĩu rĩ, gakĩonania woni wakwa atĩrĩrĩ, marũrũ mau athire akĩmaiga ndirũ, na rĩu nĩ arathire arahingũra, arakora atĩ nĩ maimbĩte. Na ndĩrauga ũguo tondũ wake, woni wakwa nĩ atĩ onire atĩ ũrĩa wahũthĩrwo nĩ President Uhuru kũmũmira na kũmũnyihia, kũmũnyũrũria, akorwo ona ta atarĩ kĩene, ti ta deputy president, nĩ Raila, nĩ ũndũ wa handshake. Rĩu nake egwĩka atĩa? To ũkiuga atĩ njũgũma ĩno ndagũthirwo nayo rĩ, Ũyũ ngũgũtha ũyũ nayo. Noyo ngũmĩruta. Arathire ndirũ, aramĩcomora, rĩu aragĩta arahua kĩhuni thimbo. Ĩyo nĩ rĩu aretia Raila agoka. Rĩu niĩ hakwa rĩ, na gĩtĩo kĩnene, nĩ ngũregana na Dr. Adrian ũguo kũgwetete Raila na rũĩ na bũrũri ana ngũrwe ũranohwo. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya mũndũ wa kũhũra na ngeta Na rĩ, nĩo maugire thimbondo. Ĩ, na gĩtĩo kĩnene, with tremendous respect kwĩ Raila na Dr. Adrian na arĩa makĩmũsapota, na akĩrĩ njorua wa birthday man. Birthday man. Ũmũthĩ. Oh, no rĩu yes. nĩ matiga, nĩ maumanĩte. Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wamenya ũngĩthiĩ cocoro Ronald Ngala, Accra Road, na hau rĩngĩ nĩ gũkoragwo arĩa mahũranaga ngeta. Ũguo nĩguo maithirĩte. Rĩu kwĩ arĩa mahũraga ngeta bũrũri, rĩu nĩ ũyũ, rĩu ũyũ gũkorwo atĩ rĩu tũĩ ũcio wa kũhũrana ngeta na kũrĩa cocoro cia bara na kũrĩa onokorwo nĩ Thĩka na Mũrang'a, to cocoro ũcio rĩngĩ nĩ akuruhĩtwo nĩ thigari, rĩngĩ nĩ ena irema. Nĩ ũrona ndanohwo maita 20 ũguo. Rĩu ũyũ nake rĩ, aithirĩtie ũguo o ta ũcio akorwo ngĩũrĩra thigari kĩrĩma ararĩ ndarathirwo haha, nĩ ũrona haha na haha ndauma Kĩrĩnyaga, na haha ndauma kĩ ndarĩ Kĩambu. Rĩu rĩ, we rĩ, nĩ gũtwĩra nona mĩaka ĩrĩa ndanohwo nĩ kũgeria kũgarũra thirikari. Rĩu akoretwo akĩhũra ngeta thirikari at that level. Gũkoragwo ona ũgĩthoma Bibilia rĩ, Ephesians chapter 6, wa Efeso 6, tũrũaga mbara na mahinya na principal. Rĩu he ngerenwa, he ngerwa icio levels. Rĩu akoretwo e level ĩyo. Rĩu nĩ power broker. Rĩu power brokering ĩno yake rĩ, nĩyo arahũthĩrire, ti atĩ nĩ rũrĩrĩ. Gakĩũria ũguo woria, twĩ ha na DP Gachagua? No, no makorwo na impeachment. DP Can he be, Gachagua. can he be impeached? Ndũtigie indirwo, rĩu nĩ kũimbĩra imba. Na gĩtĩo kĩnene kwĩ DP Gachagua, wĩharĩrie, wĩthagathage, tondũ rĩu kũrĩa mbũtũ ciaku ndiũĩ kana nĩ makahota kwĩrica, tondũ rĩu kũrĩa ODM na UDA, na nĩwaigua akĩgweta haha e gĩcũa-inĩ mũndũ gwĩtwo Ruto, e gĩcũa-inĩ. Rĩu DP, sorry, UDA na ODM nĩ manyitana, nĩ mathiĩ na matirĩ na coalition agreement. Political parties yugĩte no nginya ũkorwo na coalition agreement. We akauga ĩ no haha mũiguano, no Biblia nayo nĩ yugĩte two cannot work together unless they agree. No nginya mũiguane. Amos, rĩu ngĩcoka haha rĩ, DP wĩthagathage, tondũ rĩu haha wĩ rwere-inĩ na gĩtĩo kĩnene mũno, tondũ wa kĩ 2027 nĩho marongoreirie, 42 against 1, na ndaugire haha tũkĩambĩrĩria. Oh, koguo ndangĩrutwo within this period? Ĩĩ, no arutwo nginya rũciũ. Oh, ngũragia ũhoro wa impeachment. Impeachment nĩ ĩgũka. Ti impeachment kana impeachment nĩ ĩgũka, tondũ wa kĩ rũrĩrĩ andũ a rũthiomi mũrendwo mũgũthuo njũgũma ĩrĩa yarĩ ũkũmũnini, andũ matagokĩra mandakwĩra na mũkoroni arĩ oro hau, tondũ ũririkane ndagwĩtire haha mũthenya ũmwe na Dr. Adrian akĩnjũria, rĩu ũgũtũra rwĩmbo rwa mũkoroni? Ngĩũria mũthikĩrĩria, mũkoroni ũka ambareri gũkũ rĩ, oka aiya kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ rĩ, na thereria rĩ, mwamũingata rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũrũ rwatũmire aume gũkũ Kenya? Nĩ inyuĩ. Nĩ aumire na inji ĩmwe, kiro ĩmwe ya reri atigirio gũkũ, athire akĩ ayakunyire gũtũ akiuga nĩ mũkuona, I'll be back, nĩ ngacoka ta Schwarzenegger. No, I'm asking. Rĩu There rĩ. can be an impeachment of the DP. Nĩ gũka, ĩgũgĩũka, ndweterere. Nĩ ũraririkana, reke njokere mũthikĩrĩrie na gĩtĩo kĩnene, gĩthimi kĩrĩa athimĩirwo nakĩo ADP President Ruto nĩ athire akĩiga ndiro, na rĩu nokĩo rauga nĩ ngũkĩruta. Ũririkane Uhuru he hĩndĩ gwathiĩ mĩario, oh, Ruto nĩ ekũimpeachwo, hena ngirimiti gatagatĩ ka Uhuru na Raila, Ruto aimpeachwo. Nĩ aiguĩte ndeto ĩyo, nĩ aiguĩte. Rĩu ũmũthĩ rĩu ndegũgĩta mbũtũ ahuhe kĩhũni rĩngĩ. Phew. Rĩu rĩ, kaũndũ karĩa niĩ ndambĩkĩirwo rĩ, nĩko gaka ngakiuga, rĩu twĩ handũ hatarĩ hega, tũtirĩ na kĩama. Ndagwetete ngiuga atĩrĩrĩ, ũtarĩ na kĩama kĩciaca-inĩ, we nĩ gũtherera ũrathera. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Raila kũingĩra thirikari-inĩ nĩ kĩonereria, kana andũ ake kũingĩra thirikari na gũkorwo atĩ nĩ asupportwo African Union, nĩ ũronire, na njĩra ĩtarĩ hithe, nĩ kuonania rĩu atĩ hatirĩ rĩu kĩndũ kĩngĩ gĩtigarĩte. Baruya ciĩkuo na kabira icio ingĩ ciĩkuo gĩcũa-inĩ kũrĩa tararĩ na mĩri, rĩu nĩ athiĩ kũrikĩria na nĩ ũrona kũrĩa arambĩrĩirie, arathire o kuo, egũcoka Na ambate Meru- rĩu. Na kũrĩa Meru. Ĩĩ, rĩu egũcoka ambate rĩu athiĩ, nĩ mũrakĩonire ũrĩa ndĩrakĩmwĩkire. Ĩĩ, ĩĩ, na kũrĩa karia-inĩ athiĩ kuo rĩu nĩ ũguo. Rĩu inyuĩ mũgũkorwo atĩ nĩ mwaikio rwĩrĩ-inĩ o kahora o kahora o kahora gũgĩkinya 2027. Twĩnja. Twĩnja. Ngeyũria, nĩ tũrĩ na gĩikaro ithuĩ? Na nĩ ũkũrĩtie, andũ aya mathurwo CS rĩ, a rũthiomi rĩ, nĩ megũtwarĩra, nĩ megũkorwo mena mũrurumo na mũgambo kũrĩa thirikari-inĩ? Kakiuga ũrĩa twagwetete hĩndĩ ĩngĩ, PS nĩ acio a rũthiomi, na ndageretie kũgweta. Ĩĩ, tũticenjetie hau. Ngakiuga ĩno nĩ political formations mareka o kwĩguna 2027. Adrian. Thirikari ĩrĩa ĩrapointirwo, cabinet ina over seven CSs a kuma rũthiomi rũrũ twaragia, na ngagega mũno ndaigua ndaigua andũ makiuga atĩ kũrĩ andũ marapointirwo matagĩrĩirwo nĩ kũapointwo, atĩ tondũ matiũĩkaine. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, muge ningĩ mũtirona mahacũra na mahacũra mapointwo, tondũ mahacũra maingĩ nĩ marĩa mũtakĩũĩ, mũkanegena tũ haha mũrauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa mũĩ haha no Kindiki na JB na hihi mheshimiwa Alice, no kũrĩ na andũ angĩ from humble backgrounds. Ĩ matakĩrĩ na history ya gũkorwo marĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri kana family ciao igakorwo itoĩkaine. Na andũ acio rĩ, bado no andũ aitũ. Koguo ngona atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwĩrwo atĩ rũrĩrĩ nĩ rũrathiĩ nĩ rũrahinyĩrĩrio rĩ, that narrative rĩ, ti njega na nĩ ĩrathũkia. Ndakwĩrire andũ arĩa aingĩ maikaraga thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central Mount Kenya, a kuma gĩcigo kĩu, nĩ about 50 to 55%. Aya angĩ maikaraga nja ya bũrũri. Rĩu nĩ kũrathiĩ gũkĩgĩaga na a perception atĩ andũ a kĩrĩma nĩ andũ eyendi, nĩ andũ mendaga gũthũkĩria andũ arĩa angĩ, mangĩhũthĩra hinya ũrĩa wothe mangĩhota ona kũgarũrania maũndũ nĩgetha megwatĩre mweke. Yũkĩte atĩa? Na ũhoro ũcio rĩ, reke njarie tondũ ndina kũ interrupt ũkĩaria. Ũhoro ũcio nĩ ũra affect andũ arĩa aingĩ maikaraga kũndũ na kũndũ. Tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwarie na rwĩ kũndũ kũingĩ, na rĩu argument citũ rĩ, tũtingĩthiĩ na mbere na gũkorwo na argument iria tũngĩakorirwo nacio tũkĩargue hĩndĩ ya 1960 na 1970, rĩrĩa toigaga ũyũ is just a passing crowd kana ũyũ ndegũthiĩ haraihu. Tũtingĩhũthĩra the same reasoning. Rĩu haha rĩ, nĩ woria ũhoro wa impeachment. Is it possible? Impeachment kũringana watho rĩ, nĩ possible tondũ ĩprovideirwo thĩinĩ wa watho. No mũnene wa NIS ũrĩa ũgwĩtwo Wakiri Kĩnyanjui rĩ, nĩ ndaigua atĩ no ũhoro ũngĩ aramenya. Na rĩu ndũĩ nĩ atũrire no NIS. Rĩu Auga nyamũ ĩ ndiro. Rĩu ĩkorwo ĩ ndiro ndũĩ niĩ ndingĩgĩkaragia. But is it korwo nĩguo ũroiga. possible? It's possible under the law to impeach the president. Gũkorwo na two thirds, no eherie president. The deputy president na ticket nĩ ĩmwe, no eherio eika? Mũndũ impeachment is individual. Ũngĩkorwo ũrenda gwĩka impeachment ya president, ũgũtwara motion. O ũrĩa ya president. Ma-impeachaga governor magatiga deputy governor. The same format. Koguo anytime rĩ, impeachment is not something new. No yũke anytime, no gũke motion ya kũ-impeach president na no gũke motion ya kũ-impeach deputy president. Na ĩngĩũka rĩ, motion yoka rĩ, nĩ kũvũtĩrwo ĩvũtagĩrwo. Rĩu yavũtĩrwo, andũ mangĩvote impeachment mauge nĩ marenda kweheria president, no kũmweheria mangĩmweheria ma meet the requisite threshold ya two thirds. Ĩngĩũka ningĩ gũke motion ĩtuĩke nĩ gũka against the deputy president, ya meet two thirds, nĩ ningĩ nĩ kuga mũndũ ũcio no eherio Na nĩkĩo ndagweta na njĩra ĩyo. Rĩu thaa ici ona ĩkĩrĩ igũrũ makĩria nĩ ũndũ wa support ĩno ya Raila's ODM. Well, tũtingĩmenya tondũ nĩ waigua aya nĩ they are parliamentarians, na ambunge mavotaga based on individual persuasion. Mũmbunge athukia ndeto iria ciĩho, erwo ũrĩa gũikarĩte, arora maũndũ marĩa mekuo, agatua itua rĩake. No makorwo me mekuo marĩ aingĩ ũguo tũrerwo amĩrĩ rĩa mbere. Joho ari ahũrĩrwo thimũ nake taguo. No rĩu andũ aitũ rĩ, nĩ marĩ kĩnyiria gĩtarĩ kĩega, tondũ mekũnyiria wĩra macoke mambĩrie kũnegena. No rĩu ko mũndũ ta Kĩoni nĩ araheirwo wĩra ũcio oe rĩ, kana arute rĩ. Karũa nĩ angĩahota Kana gũtetera Karũa rĩ, rũrĩrĩ. Rĩu ona nĩ egũthiĩ harĩa cabinet gakĩũria kĩũria, ciũria iria oragia gũkũ arĩ gũkũ arĩ gũkũ taũni rĩ, no hote gũthiĩ kũrĩria. Koguo andũ aitũ makorwo marĩ ogĩ, mamenye atĩ opportunities ici nĩ iteithagia. Nĩ ndaugire opportunities ici nĩ cia bata, no rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa ndaugire ũguo, wakiri Mbũrũ Macua anjĩrire gĩtĩ gĩteithagia mũndũ na mũka. No rĩu thaa ici makwa appointwo, nĩ arauga ĩhĩ gĩtĩ ti kĩa mũndũ na mũka, andũ nĩ maitũ matira appointwo. Koguo tũkoragwo twĩ very genuine rĩrĩa tũkwaria na Don't put words in tũkarora my mouth. ũhoro ũrĩa ũngĩteithia society itũ, especially andũ a gĩcigo gitũ. Rĩu niĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa bata nĩ mũrutĩre wa wĩra. Thank you. Tondũ itĩ icio mũndũ aheagwo arute wĩra. Waheo gĩtĩ, okorwo nĩ waheo gĩtĩ kĩa budget ta kĩu kĩhetwo mheshimiwa Ndĩrĩ Nyoro, ũrutĩre andũ aku wĩra, mone maciaro ma wĩra. Waheo gĩtĩ gĩaku werwo nĩ ũthuthurie maũndũ ma kahũa na macani, tiga kũreka mbei ĩng'aũke, reke mbei Yoneke. Mũrĩmi wa kahũa akorwo mũkenu, mũrĩmi wa macani akorwo arĩ mũkenu, tondũ kĩndũ kĩoma nĩ wĩra. No tũtikere andũ atĩ ciugo cia kanua ciki, tondũ itiraigana. Very good. Wĩra wa bata, wĩra kĩndũ kĩa bata nĩ wĩra ũrĩa andũ megũkorwo makĩruta thĩinĩ wa iturwa ici, na president nĩ araugire no egũkorwo akĩmonita. Gwagĩkinya handũ wĩra ndũrarutwo ũrĩa kwagĩrĩire, mũingĩ one ndũrateithĩka rĩ, he still at liberty gwĩka further Any changes. reshuffle. Very That good. second just reply njire mundu gwitwo Kamotho, korwo Kioni ni aregire wira mena Mathakarua kuria Nyandarua Kioni imite ni gukiri andu angi mangiakiheirwo wira kuria maroimite ni mangiakiheirwo wira to to makirika magiruta wira. Number 2, president ndangĩambire kuga rĩu atĩ nĩekũmonta ararĩ kuo mĩaka ĩrĩ, koguo mĩaka ĩrĩ ndaramontaga nĩ wastage ĩrekagwo. Number 2, ndioigire atĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kũheo wĩra tondũ nĩ wĩra wao, no turenda competence, turenda deliverables, turenda kuona ongorwo nĩ economy nĩ ĩrathiĩ na mbere. No tarĩu tũngĩthiĩ tũigue atĩ he kĩndũ gĩtagwo game of musical chairs, ũkũruta ũyũ ũkamweheria haha, rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ yathira. Niĩ no njũririe andũ acio no njũririe MPs, nĩũĩ twĩna wakiri Kĩnyanjui nĩ tũnegenete mũno kamũndũ atanatũjoin gũkũ tũkiuga the incompetence in the parliament. Andũ acio mathiaga ũkaigua merwo nĩ president nĩguo marathiĩ gwĩka. We are looking forward, nĩ maronire rĩu Wanjikũ nĩ arethikĩrĩria kũrĩa gĩcagi. IEBC nĩ ĩrabomirwo na nĩ kũratuĩka kinya nĩ kũrabangwo ũhoro wa recall oguo MP ndaradeliver. Wakirumba hatirĩ bata wa gũcaba mĩaka 5, kwĩna andũ aingĩ mũno, 50 million Kenyans mangĩruta wĩra. Niĩ no ndĩmoririe tondũ amwe, some of them are young people, ta mwanake ũcio ndagĩtarĩ agweta is a guy I like. Ũngĩthi kũrĩa ũhoro wa thukuru, tondũ nĩwe nĩ I'm a champion in schools, he has done very well in schools. No tũkoiga nĩ tũkwenda maigananie, tondũ MP aheagwo wĩra wa gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo representation, ekagwo kĩndũ gĩtagwo oversight, agĩa kĩndũ gĩtagwo registration kũrĩa bunge, no ti kuga atĩ erwo nĩ Wanjikũ kũrĩa Gĩthũngũri arathikĩrĩria ũrĩa president aroiga. We want them to balance. Thank you. Okorwo nĩ president nake nĩ balance atĩ nĩ arenda maũndũ mekwo na andũ arĩa mamũcagũrire. Asante. Tondũ twatigie kahinda kanini mũno andũ matwarwo harĩa morio, what kind of a job did you do? All right, thank you. Nĩ ndĩrenda tũhinge nĩgetha ithaa rĩrĩ twatambĩrĩra nĩ rĩa Pastor Beth Wachege, na nĩ njũĩ nĩ akwenda gũtũhe kiugo kĩa kũhingũra na kũhinga wiki ĩno ya the July, na nĩ gĩkoretwo ĩna mũcumbacumbo mũingĩ mũno, no nĩ ngwenda tũhutie ũhoro wa the new identity cards. On Thursday, High Court temporarily ĩkĩ stop ũhoro wa implementation ya maisha number digital IDs cards ĩyo ĩrĩa ĩna expiry. GOK, Government of Kenya, ya indicated ũhoro wa digital IDs ikorwo cikĩrenewo every 10 years. Do you agree with the court? Number two, gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩna ibandĩ cirĩthiaga kũ renew after 10 years nĩ kĩ hihi? Na mũndũ atuĩkaga no, since independence gũtirĩ gwakorwo na ũhoro ta ũyũ. Ndiũĩ why the change now. Kũrĩ andũ matarakorwo makĩndwo hihi gũkorwo makĩ exercise rights ciao cia gũikia cia gũkorwo magĩikia kura, na ũhoro wa the new IDs nĩ ngiri ĩno gũtirĩ na mbeca, gũtirĩ na tarĩu andũ acio nĩgetha mathondeke. Is it really a priority? Na kĩrĩa kĩratũmĩragwo atĩ ona o mĩaka 10, koguo we might have no gũkinya kahinda ũigue andũ megũkorwo matarĩ Kenyan citizens, tondũ nĩ gwakinya mĩaka 10 nĩ watuĩka nĩ ũkũrenew ndũrĩ na ngiri ĩyo ĩmwe. So for me, I think I support 100% ũguo igoti rĩroigire. It was not necessary na nĩ kuni na nĩ ĩrahota nĩ ĩra intervene interest ya Kenyans. Wakiri Kenyanjui. Thengi muno muthikiriria. Mwaka turarĩ ho ID for Africa, kambuni ĩtagwo ID for Africa ya mũkoroni nĩ yaheirwo wathani ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ marakũ digitize nĩgetha kĩbandĩ gĩaku gĩkorwo kĩna biometric, nĩ kĩũndũ digital. No harĩ na ngirimiti gatagatĩ ka thirikari ya Kenya ĩrĩa yarĩ ya hitho ya ID 2020 project ĩtagwo ID 2020 ya mũragani ũrĩa mũnene thĩ wĩtagwo Bill Gates. Na nĩ ũndũ wa kĩ marenda gũcenjia kĩbandĩ na njĩra ĩno? Nĩ tondũ ũrĩa twagwetete kũ digitize maũndũ mothe, atĩ we onawe wĩ kĩndũ digital, atĩ ũrĩa ũreka wothe nĩ mekwenda kũmenya, na nĩkĩo ũraherwo kĩbandĩ gĩkĩ kĩa digital nĩgetha matagarare rĩu maume hau mauge atĩ kĩbandĩ kĩrĩkoragwo thĩiniĩ waku. Ngetigĩra Harĩa kũguũrĩrio 13 nĩ harathĩtwo hakerwo atĩ na ndamathi ĩyo ĩgĩcoka ĩgĩtuthũka na gũthing'ĩrĩria andũ othe mekĩrwo rũri rũu, na ũrĩa ũtarĩ na rũri kana rĩtwa kana namba ĩyo ya ndamathia ndangĩendirie kana agũre. Rĩu niĩ ngagĩkorwo ngĩgĩtigĩra tondũ rĩrĩ kĩbandĩ ndĩnakĩo, nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩenda? Rĩu rĩ, watho-inĩ ũyũ warehirwo rĩ, ĩtagwo atĩrĩrĩ Registration of Persons Regulations, ĩrĩa yarehirwo 25th of October mwaka tũrarĩho nĩ Kindiki, na nĩmo mawatho mau mararũgamirio nĩ igoti. Hena kĩndũ kĩretwo unique personal identifier. Unique personal identifier ĩno rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria, wĩna kĩrore na kĩrore kĩu waheirwo nĩ Ngai ũkĩũmbwo nakĩo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanombwo thĩ, wanakorwo thĩ kana ũgakorwo thĩ wĩna kĩrore ta gĩaku. Ĩyo nĩ kĩndũ tũngĩka unique personal identifier. No andũ aya maroka mehithĩte makauga nĩ tũkwenda makĩria ya ũguo, nĩ tũkwenda ona DNA yaku. DNA nĩ kĩ? Nĩ thakame. Thakame yakwa marenda nĩ ũndũ wa kĩ? Ũririkane, mũthikĩrĩria, nĩ twarũgamire haha tukiuga atĩ nyamũ ĩyo ĩtagwo COVID-19 njanjo ĩyo ti njanjo ya mũrimũ. Mendaga magwĩke waring, makũhe kĩndũ gĩtagwo MAC address. Rĩu nĩ kĩ? Rĩu nĩ kũnyitithania MAC address ĩyo nĩyo gũtuĩka unique personal identifier yaku, nĩgetha ĩkwo kĩndũ gĩtagwo activation. Nĩ ndĩrakenire tondũ igoti nĩ rĩrakĩrũgamirie na marakiuga reke tũthikĩrĩrie cira ũyũ na mateta maya. Mũthikĩrĩria, ti atĩ hena kĩbandĩ kĩrendekana, nĩ njĩra ya andũ acio matwarithagia. Ndamagwetete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, magwetetwo nĩ Jesu kũguũrĩrio 2 mwari wa 9 na kũguũrĩrio 3 mwari wa 9. Ngakiuga watiga gũtuĩka mũkenya atĩ tondũ nĩ waga ngiri ya kũrĩha kĩbandĩ kĩu kana 2000. Kana kũrĩhio. 2000 haha. Rĩu no njĩra ĩyo ndĩrakiuga oro rĩngĩ, tũroretio njĩra ĩyo ĩtarĩ njega na nĩ ya ũngoma, gũtwarwo atĩ kĩbandĩ gĩakwa ũrenda gũcenjia nĩ ũndũ wa kĩ, na kĩrore gĩ ũkĩrĩ nakĩo, unique personal identifier ũkĩrĩ nayo. Wakiri Adrian. Well, cira ũyũ no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ, tondũ kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ interim orders, na tũtiendaga kũ discuss maũndũ marĩ igoti-inĩ directly, but no wega kũ mention rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa cira gũkorwo ũgĩtwarwo ũhoro wĩgiĩ the maisha number. Ũyũ nĩ cira wa gatatũ. The first time rollout yambĩrĩirie ya maisha number, nĩ gwatwarirwo cira, gũkĩheanwo order gũteo, gĩcoke kĩriftwo, then a second time. Koguo nĩ ũhoro igoti rĩndirĩte naguo na rĩkona rĩgakorwo rĩkĩona hena reason ya gũkorwo tũkĩgĩa na maisha card, tondũ tũtingĩaria ũhoro wa ũrĩa gũtũraga hĩndĩ ya independence. Nĩ ũkũmenya mbere ya wĩyathi andũ mathiaga na passbook, kabuku ũgathiĩ ũkĩandĩkagĩrwo okorwo nĩwenda kuma gũkũ ũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Then tũkĩgĩa na maũndũ ma ID. O ũrĩa bũrũri ũrakũra na thĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia, no nginya tũthiĩ tũkĩadjustaga. Rĩu ĩno maisha number, o toguo wakiri Kĩnyanjui atarĩria, ĩna ĩno ũhoti wa kũ retain personal data cia mũndũ, tondũ ĩhũthagĩra the microchip technology. Microchip ĩka hold information ya yothe ĩkwĩgiĩ, handũ ha ũkoragwo na so many documents, okorwo nĩ ũgakorwo wĩna kĩbandĩ mwanya, wĩna driving license mwanya, wĩna kandi ya NHIF mwanya, kandi ya NSSF mwanya, all the documents rĩ, ĩ that information is the same information ĩkoragwo separately kwa NHIF, ĩkoragwo separately kwa KRA, wherever else, iga consolidate that information, igakorwo i one unit, igekĩrwo into a microchip. Rĩu microchip ĩno rĩ, the lifespan ya microchip, currently it extends up to 10 years, mĩaka 10. Ka chip kau gakabatara gũcenjio. It is a similar technology na ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ bengi na ATM. Nĩkĩo wonaga after some time ATM ona ya bengi ũkoraga rĩngĩ 3 years makwĩra ũthiĩ ũcenjie, 3 years ũthiĩ ũcenjie, so that they replace the microchip technology. Koguo issue ya replacement rĩ, it's an issue tied to technology. It's not an issue that ũngĩ blame atĩ uge nĩ mũndũ ũrenda ĩkwo ũguo. So as long as you opt for that approach, which is more convenient and efficient, ya kũhũthĩra microchip gũ consolidate data, then You will be bowed out of necessity after 10 years. Okorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ku access that technology, you replace that And if you're not able that, to do mic it. That microchip. Hena issue ĩngĩ ĩra related to that ũrĩa ũroria. Andũ marauga atĩ nĩ it's a way of disenfranchising people, atĩ andũ matigathurane. Rĩu agĩkorwo kĩbandĩ ũroya ũmũthĩ rĩ, ũkuga ndũgathurana 2027 na gwĩkinya ona 2032 rĩ, by that time rĩ, hopefully rĩ, if the technology changes, tũkorwo na microchip which can retain data for longer, I'm sure the government, whichever government will be there, it will consider that option. Na andũ matiroya ibandĩ at the same time. We ũrathiĩ ũkoya ũmũthĩ, ũrĩa ũngĩ akoya rũciũ, so it will be a staggered approach. Koguo the false narrative na fake news ya kuga atĩ nĩ atĩ andũ maraheo ibandĩ ici nĩgetha matikanathurane, that's a very bogus representation of information. Ĩ niĩ itarenda kĩbandĩ kĩu. Tiguo kũrĩ, eh? Ndĩna kĩo. Eh? Kĩrĩa Rĩu I'm sure we okorwo wĩna kĩo rĩ, I'm sure kĩrĩa gĩkũrũ ndĩna kĩo. I'm sure the government, We have, which are very new, the second generation. Ndũreke njarie, birthday boy. Rĩu rĩ, okorwo wĩna kĩbandĩ, because ona ithuĩ twĩna kĩo rĩu, gũtirĩ mũndũ wĩna maica kanda the moment. It will be a gradual, a phased process ya gũthiĩ ũkĩoyaga ũrĩa andũ marathiĩ makĩoya ta the new plates, licensing plates cia ngari, the ones, kwĩ andũ mareplaceĩte, kwĩ andũ matareplaceĩte. But does it mean matirathiĩ barabara-inĩ na ngari? No marathiĩ nacio, but over time, as people become more capable, na thirikari yagĩa na maybe an alternatives of ensuring that everybody is onboarded, then we move on. No rĩu hatigakorwo na misrepresentation of the information, as far as this is concerned. Very Because good. this from what I'm saying is from a technological perspective. Perspective. Yeah. Okay, tũgũgĩkinyia ũhoro ũcio hau, na korwo tuma na mathaa nĩ tũngĩakĩaria ũhoro wa passport. President Ruto nĩ oigire nĩ ikuma within a week, na tigiti wa ndege nĩ mũrĩhe andũ makorwo magĩthiĩ mawĩra nja wa bũrũri. Koguo naniĩ next week mũngĩthaka no mũnjage gũkũ kana Ah, ũtũtigĩre wĩra wa gũkũ, ũkaroka gũkũ. Koguo next time hihi no tũrore ũhoro ũcio. Nĩ ngatho, reke tuoe namba cianyu cia thimũ, na nĩ ngatho nĩ gũtũnora ona kuona mathaa macio. Tũkwanjĩrĩrie nawe Adrian, namba cia thimũ. Namba cia thimũ nĩ 0113 0113 097 097 902. 902. 0113 097 902, 0113 097 902. Wakiri Mbũrũ wa Macũa. Wa mbere gũcokia ngatho cia mwanya nĩ gũtũhost gũkũ nĩgetha tũgacira tũkohĩgania. Wa kerĩ, ndĩrona ngĩtũmĩrwo kuma kũndũ na kũndũ happy birthday, ngakena mũno andũ acio othe marahuicĩra birthday. Thank you. Makanjĩra njikare mĩaka mĩingĩ, na njuge namba ciakwa cia thimũ o ũrĩa ngĩheanaga nĩ 0722 0722 87 87 94 94 09. 09. Icio nĩ ciakwa, na ũngĩkorwo kũrĩa hwainĩ tũgũkorwo na Elephant Man nĩgetha tũgĩka walk ya gũthiĩ kinya kũrĩa Ethiopia. Ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ, ũkorwo wĩ Thika Road, no tuonane. Thank you. Tũkũrũgama harĩa Rainbow tũnyue gĩkombe gĩa cai. Asante. O tũkĩrĩaga keki ndĩ nako. 0722 87 94 09. Wakiri Harrison. Thengi muno, thengi muno nĩ gũtũ host. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaheanire namba, ndagĩtũmĩirwo ndũmĩrĩri ingĩ rĩ, please mũthikĩrĩria ma Marakura, they're in love with you, with the handsome brown man. Tutagarare mĩhaka rĩu nĩwakĩona rĩu. Ningĩ- Please, njiguĩra hitha. Please, arĩa rĩu mena ndũmĩrĩri icio, njiguĩra hitha please. Adrian eho rĩu. Rĩu wĩ thirikari-inĩ. Nĩ mwanake mũnini. Mena icio cia kũhurunja, please, please. Toya namba, wakiri. That's a nice one. No munjite cai, no rĩu rĩ, cai ndũgatagara mĩhaka. Ũcio nĩ cai ũcio. 07 0734 0734. Ndå makiugaga njuä rä na ya mwarabu mahota gå ciara twana tå mä arabu. Tũranjia gĩthũngũ na maniũrũ. 0734 733 733 659. 659. Na please mutige kwandĩkĩra wakiri wakwa love messages for now, reke ambe atũnũrwo watho. 0734 733 659, 0734 733 59. Na hena må ndå wä tagwo Alex Mbogua wa Uber. Yes. Anjä ra atä nä aragå thikä rä na kå rora Facebook. Thank you. Må no. Asante. Na atä wä mbere må no. Asante. Na atä rä u wä humbä te na designer designer rä u rä u anjä ra ndigä re hau. Utigire hau. Ĩĩ. Thank you so much. Na mundu gwitwo birthday boy wagithie Ethiopia, nä ndärona Kenya submits Raila Odinga's nominations for AU Commission chairperson to the continent's East Africa region dean in Addis. Ndĩratiganire nake nĩ ndathi ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka. Ngai ũcio amũrathime. tũramũnengeranire kũrĩa kwa ndagĩtarĩ Nĩ mũraderivire. na tũrandĩka agreement ya delivery, ya delivery. Delivery. Very good. Ĩkũmagia ũrĩa ũiguire itinga rĩaingĩra kanũ ngũkũ njogoo ĩgĩka ũrĩa. Mũthikĩrĩria ũrathimwo nĩ Ngai mũno. Thank you so much. Agũtongorie. Aya nĩ anake nĩ makumuhando. So thank you. See you next week on Monday. Nä kaba å twarithie ngari kahora.